Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa riri wa Muini, harĩ show ĩrĩa tũkũrehagĩra aini a nahau gabere. Na rĩrĩa tũgũcerera aini aya nĩ tũkoragwo tũkĩenda kũmenya Muini ũyũ orĩire kũ, akoretwo aikaire atĩa, ona ningĩ nyĩmbo iria akoretwo akĩina nĩ cimũteithagia. Na koguo mwĩroreri wiki ĩmwe thiru nĩ twakorirwo tũgĩthiĩ gwetha mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, ũrĩa ũtũinĩire rwĩmbo rwa mbeca. Wĩhoro wa no gwathire kũrĩa gũthiĩ mbeca mũthigo no citũme wĩcige umwo nĩ ngoma mbeca gatũng'ũ no citũme wĩcige ndokingĩ kũikia ndoene ndagĩa mũramati mũciĩ ĩgithĩ nĩ thĩna ndareire gwakwa na makũnia. Na rĩrĩa twateretangaga na Karanja David na mũtumia wake nĩ makorwo magĩtũhe rũgano rwa kĩeha mũno, ũrĩa Akenya makorwo makĩnyitana na wendo mũnene mũno na makĩenda kũmacenjeria maica mao tondũ maikaraga nyũmba ya ndoro. Karanja David atumaga iratũ, oroho agĩkuaga bodaboda, na koguo nĩ kuonekire kũrĩ wega andũ mamateithie mamacenjerie mũtũrĩre. Ĩndĩ kĩroto gĩkĩ gĩtianakinyanĩra na mũtũrĩre wao wahorokeire ona gũkĩra harĩa atateithĩtio warĩ. Na koguo thutha wa gũkorwo agĩtũhe rũgano rũrũ nĩ rũkoretwo rũgĩtamba mũno, andũ magagĩkorwo mena ciũria nyingĩ na andũ makeyumĩria makĩenda gũtheria marĩtwa mao. Na koguo kwĩna aini Karanja David agwetire na akiuga nĩ mamatunyire mbia. Na nĩ tuonete kũrĩ wega mũno tuoye magũrũ tũcoke o Naikuru, nĩguo Karanja David acokie ciũria iria mwĩnacio. Tondũ thimũ nĩ mũhũrĩte message mũkandĩka na nĩ tũgĩthoma nginya comment section tũgakĩona ũrĩa andũ marakiuga. Na mwĩroreri wĩira wa ma nĩ atĩ ndingĩhota gũcokia ciũria ici, na nĩkĩo tũronire kũrĩ wega mũno tũcoke o Naikuru twethe mũndũ ũgwĩtwo Karanja David nĩguo akorwo agĩthinga marima maya kwĩnamo. Na nĩ tũmĩkĩte effort na tũgathiĩ kũrĩa Safaricom tũgetia statement ya Mpesa na statement ya bengi iria Karanja David aigithagia nayo, nĩguo tũkorwo tũkĩgĩa na ũtheri tũmenye kana nĩma Karanja David andũ aya arauga nĩ atũmĩire mbia kana nĩma nĩ amatũmagĩra. Na koguo ndikwenda kwarĩrĩria statement ĩyo kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tũkũmĩthiĩ through harĩa mũico wa video ĩno ya ũmũthĩ, nĩguo tũtirihe rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Karanja David. Na nĩ twethete oho producer ũrĩa wakorirwo agĩka videos cia Karanja David hĩndĩ ĩno akĩoywo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa aini. Na producer tũmwethete tondũ nĩ araugire kwĩna mbia atarĩ arĩhwo na kwĩna nyĩmbo aholdĩte. Na nĩ tũrakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, nũ wamenyithanirie Karanja David na producer ũyũ, ona ningĩ contract nĩ ĩrĩkũ makorirwo makĩoya, na mbia ici arauga ndarĩhirwo arĩ arĩhwo atĩa kana gwekĩka atĩa. Na koguo icio nĩcio ciũria iria producer agũkorwo agĩtũcokeria. Na haha mbere kana ngĩtiriha, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩnyita pastor wa family ya mũndũ gwĩtwo Karanja David, tondũ kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe we nĩwe watũmire rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Karanja David rũmenyekane, ona amateithĩrĩrie mũno mamenyekane nĩ andũ a Kameme. Na koguo nĩ agũgĩkorwo agĩtwĩra ũrĩa amenyanire na family ĩno, ũrĩa akorirwo agĩethana na andũ a Kameme, ahũthĩrire mũndũ ũrĩkũ, na ningĩ mbia ici ciacangagwo tondũ arĩ ho nĩ atĩa gwathiaga na mbere. Na atũtarĩrie Karanja David hĩndĩ ĩno okire gũkorwo agĩtahwo nyũmba yake na agĩkĩoerwo nduthi, tondũ nĩ ageririe gũkorwo akiuga mbu, na nĩ ũkĩũĩ wega ũmenye wĩigue gĩkaya ũmenye nĩ nũme. Tondũ nĩ ageririe gũkorwo akiuga mbu, akiugĩrĩria, akiuga Karanja David ona thengia wa gũkorwo agĩteithio nĩ Akenya ndateithĩkire. Nĩ challenges irĩkũ akorirwo agĩcemania nacio nĩguo ahwane ta onake angĩkunĩka ũhoro ũyũ ndakarie uma, tondũ kwĩna andũ marageria kũmũkiria.
na koguo njĩtĩkĩria mwĩroreri itathiĩte mũno na mbere na itanyitĩte ũgeni pastor, subscribe na like the video nĩguo rĩrĩa twarehe ng'ano ta ici ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩrorera. Oroho no ngwĩhoe angĩkorwo ndũbuatĩte rũgano rũrũ kuma kĩambĩrĩria, hau comment section nĩ pinĩte link, no wambe ũthiĩ ũthikĩrĩrie rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Karanja David na mũtumia wake, nĩguo gũtige gũkorwo na confusion na andũ matige kũgweta andũ arĩa matarĩ agwete thĩinĩ wa rũgano rũrũ. So karibu sana pastor, na ũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku na ũtwĩre ũrĩa wakĩmenyanire na family ya mũndũ ũgwĩtwo Karanja David. Karibu sana. Mwĩroreri ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ, hakwa njĩtagwo Margaret Wanjikũ, na niĩ mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa rũgano rwa David Karanja Muini. Rũgano Margaret. Yes. Ũĩ Karanja David ũmũĩ atĩa? Karanja David ndĩmũĩ eta mũini, no ndirĩ ndakorwo ndĩ hakuhĩ nake, tiga rĩrĩa mũtumia wake okire handũ twa fellowshipaga twĩ ta ngwatanĩro, na agĩũka na tũkĩmenyana eta mũgeni, na ngĩkorwo interested ya kũmenya harĩa aikaraga rĩrĩa anjĩrire nĩ njirani yakwa. Na thutha wa gũkorwo wĩna interest yake nĩ ikinya rĩrĩkũ wakorirwo ũkĩoya? Nĩ ndathire gũcera harĩa anjĩrire araikara, na rĩrĩa ndathire nĩguo ndakorire Karanja David, na akĩndarĩria we nĩ mũini na nyĩmbo iria ainĩte, ngĩigua nyĩmbo icio nĩ ndĩciũĩ, na condition ĩrĩa ndakorire kana situation ĩrĩa ndakorire menayo, ngĩigua no nyende kũmateithĩrĩria tondũ ndingĩ expectire mũini mũnene ũguo kana legend ya Kenya, mũini twendete, no akorwo in that condition. Condition ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ndakorire Karanja David, nyũmba ĩrĩa araikara nĩ ya ndoro, na akĩndarĩria tumaga iratũ Naikuru mwena wa Wanyama, na nĩ atigire wĩini. Nyũmba no ũgerie gũtarĩria mwĩroreri nĩguo ũrĩa atakoretwo onete rũgano rwa hau gabere mone picture ya ũrĩa nyũmba yarĩ. Nyũmba ĩyo rĩrĩa ndaingĩrire ndakorire ndĩarĩ itĩ, kĩrĩa kĩarĩ kĩingĩ kĩarĩ mĩtũngi ya maĩ na gastofu ga kũruga, na gũtiarĩ ũndũ ũngĩ no ngita yake acurĩtie rũthingo-inĩ. We wona rũgano rũrũ rĩ, nĩ step ĩrĩkũ wakorirwo ũkĩmĩka? Nĩ ndamũririe kana no ende twarie ũhoro wake, tondũ ndakoretwo previously njiguĩte akĩũrio nĩ andũ a Kameme mũndũ ũngĩkorwo ena information ya Karanja David kũrĩa athire. Ndamũria akĩnjĩra nginya thimũ ndakoragwo, na ngĩmũria kana namba o yothe angĩkorwo andĩkĩte handũ, akĩndutĩra ibuku rĩarĩ ikũrũ mũno rĩandĩkĩtwo aini na namba cia tene mũno, na rĩarĩ itarũkangu, koguo twageragia kwandĩka namba cia thimũ ingĩ tũka-guess mũico-inĩ no gũtirĩ namba twanyitire mũini ona ũmwe, tondũ ciarĩ cia tene na ibuku rĩu rĩarĩ rĩa tene. Na kuma hau tũkĩrana twethe mũndũ wĩtagwo Kĩengei, tondũ kwao nĩ kũu Mzee Wanyama, tũkiuga twethe namba ciake, twaciona rĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩmũkinyĩria ũhoro wa Karanja, na hau ngĩoya Karanja video akĩheana thĩna wake, na tũkĩheana gĩathĩ ũrĩa ũkuona namba ya Kĩengei mbere twaranĩrie. Kĩengei nĩ mũgũcoka kũmuona kana mwakire kũmuona na njĩra ĩrĩkũ? Karanja nĩ ahangire namba ya Kĩengei na akĩndehera, ndamuonia harĩa, nĩ ndakĩmuonirie harĩa ngumĩte, na nĩ mokire na mũtumia wake akĩndehera namba ya Kĩengei, na ngĩhũrĩra Kĩengei thimũ na akĩnjĩra ndĩmũikĩrie video ĩyo njoete Karanja David, na ngĩbuatĩrĩra ihinda rĩa wiki ithatũ angĩka respond, no nĩ anjĩraga njeterere, na rĩrĩa after 3 weeks nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ andũ a Kameme makĩnjĩra moka gwetha Karanja na thimũ yake nĩ mteja. Ngĩmera moke tu nĩ ngũthiĩ gwetha mũtumia wake harĩa angĩkorwo atwĩre harĩa Karanja arĩ. Kumania na hau nĩ mokire nĩ mathire gwĩ Karanja?
Ĩrĩa ndathire gwetha mũtumia wake rĩ, gũkinya rĩ, nake Karanja okire na andũ acio a Kameme. Koguo nĩ mahotire kũmũ trace harĩa atumaga iratũ, tondũ atumaga handũ barabara-inĩ. Na magĩũka nake. Na kuma hau, maikarire o thukũ nini, magĩũka na aini. Na rĩrĩa andũ a Kameme mokire nĩ gwokire andũ angĩ a social media, makĩoya rũgano rwa Karanja, no finally nĩ macokire magĩũka na aini marĩ othe. Yeah. Moka na aini rĩ, we nĩ warĩ hau aini acio magĩũka? Ĩĩ nĩ ndarĩ ho. Aini arĩa mokire nĩ gĩkundi kĩahĩtaga Tamko Sacco kĩa wĩini, kĩrĩa gĩatongoretio nĩ chairman wĩtagwo Eva Maina. Yeah. Na rĩrĩa mokire he ũteithio mokire naguo kana he kĩndũ makorirwo makĩmwĩrĩra? Ĩĩ nĩ ndirikanaga, he mũtumia wetagwo Anne Maina, oigire nĩ ekũnetwo shopping ya 10,000 nĩ aini, na nĩ arĩhire. Na kuma hau, makiuga ũhoro wa Karanja nĩ woya mwerekero ũngĩ, na meta Tamko Sacco nĩ moya thĩna wa Karanja, nĩ mekũmũthondekera mũtũrĩre, nĩ mekũmũthamia hau, na nĩ mekũmũcokia limelight-inĩ ũhoro wa nyĩmbo. Na kuma hau makĩmũthamia, makĩmũtwara Pipeline. Mamũrutire nyũmba ya ndoro, makĩmũtwara Pipeline, 1 bedroom. Yeah. Anne Maina ũyũ nĩ ũmũĩ? Anne Maina ndimũĩ, ndamuoneire hau. Hĩndĩ ĩyo mokĩte gwa Karanja. Yeah. Na hĩndĩ ĩno makorwo magĩthamio, nĩ wokire kũmenya kũrĩa mathamĩra? Mũthenya ũcio tũtiokire nao, but ndacokire gũthiĩ later kuona kũrĩa mathamĩire. Wakorire maica ma-improve kana ũgũkora magĩikara atĩa? Nĩ ndakorire nĩ magũrĩirwo gĩtĩ, na gĩtanda, na meko, na TV, na metha. Icio nĩcio ndakorire ng'eni. Yeah. Aini acio moka rĩ, makorirwo makiuga atĩa ndeto ĩgiĩ Karanja? Okay, aini nĩ marutire speech, makiuga ũrĩa megũteithia Karanja, but meta Tamko Sacco, tondũ mokĩte me group ya Tamko Sacco, moigire o nĩo moya thĩna wa Karanja na nĩ mekũmũteithia. Yeah. We ũrĩa wakorwo wĩ concerned na Karanja na family yake, nĩ wahotire gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩao nĩgetha mũthiĩ gũteithia Karanja mwĩ hamwe? Aca, niĩ ona ndĩkĩtie kwanĩrĩra thĩna wa Karanja, hĩndĩ ĩrĩa andũ a Tamko Sacco mokire, niĩ ndiacokire kũ-involve ũndũ o wothe igũrũ rĩa Karanja David. Yeah. Nĩ wageririe gũkinyĩra nĩkĩ hihi maramũtenga? Ndiageririe gũkinyĩra, tondũ hĩndĩ ĩyo moka rĩ, nĩ ndaiguire mũtumia ũcio wetagwo Anne Maina, oiga nĩwe ũroire rũgano rwa Karanja, aratũma rũthiĩ viral. Koguo niĩ nĩ kwĩyeheria ndeyeheririe, na tondũ matianini vovire, ndirĩ handũ ndacokire kũhusika igũrũ rĩa Karanja. Yeah. Rũgano he ũndũ auga Anne Maina augire rũgano rũthiĩ viral. Yeah. We nĩwe umanĩte na rũgano rũrũ tondũ we nĩwe ũratwĩra nĩwe wakorirwo ũgĩetha mũndũ gwĩtwo Kĩengei. Anne Maina ndiamũĩ. Video ciakwa iria ndoire Karanja nĩgetha tũthiĩ tũgethe Kĩengei nĩcio ciathire Facebook. Yeah. Koguo video ya mbere we nĩwe woire? Nĩ niĩ ndoire video ya mbere, tondũ niĩ ndathire gũcerera mũtumia twa fellowshipire nake, na thĩinĩ wa fellowship rĩrĩa erirwo ageithanie, oigire nĩ mararagĩra. Nĩ aheanire thĩna warĩ mũingĩ mũno, akiuga ũrĩa thĩna marĩa maragerera na mũthuri wake, koguo niĩ ndathiĩte ndĩ ta well wisher. Na rĩrĩa ndathire ngĩkora nginya nĩ mũini famous, ngĩkorwo interested, na nginya nĩguo ndahotire gũkinya Kĩengei. No rĩrĩa Tamko Sacco mokire, na ngĩigua statement yao, atĩ nĩo marethire Karanja, niĩ nĩ kũ-withdraw nda-withdraw-ire. Yeah. Kumania na hau story ya Karanja nayo ĩgũcoketie atĩa? Kumania hau rĩ, tondũ nĩ marutwo kũrĩa, nĩ matwarwo nyũmba ĩrĩa ĩngĩ. Nyũmba ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũgũthiĩ gũkinyĩra maica marathiĩ atĩa? Okay, nyũmba ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathire rĩ, ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũtumia wa Karanja ndatĩrire fellowship, no twathire na mbere kũ fellowship nake, na Karanja nĩ akĩhũragĩra akanjĩra nĩ moima gwa social media, athiĩ ahonjwo, andũ nĩ mamũcangĩire mbeca,
iria itahotaga gũkinyĩra ciecangwo ciathiaga kũ. Na gũgĩkinya handũ nĩ gwathondekwo nginya ndaci ĩrĩa yathirwo Thĩka mwena wa Delview, nĩyo nĩ nda-involve-irwo tondũ nĩ ndathire ndaci. Yeah. Ngũcokia thutha hanini. Yes. No kanyũmba ĩno ya Karanja ĩno njerũ. Yeah. Wakora nĩkĩ wakora thĩinĩ wa nyũmba ĩyo? Nyũmba ĩyo tondũ ndakĩingĩrĩte ya mbere rĩ, ngũrani o ĩrĩa ndakorire rĩ, wa mbere gũtirĩ gĩtanda gĩa gĩkuirwo gĩa Karanja tondũ Karanja ndakĩrĩ gĩtanda. Mĩtũngi ĩyo yothe yarĩ gwa Karanja yarehirwo gwakwa. Ngũkũ ciake ciarehirwo gwakwa tondũ arĩ na tũgũkũ arĩithagia. Koguo gũtirĩ kĩndũ Karanja athamire nakĩo tiga nguo. Koguo ndakorire gwĩ gĩtĩ, ngĩkora gwĩ TV, ngĩkora gwĩ gĩtanda na kwĩ metha. Yes. Na kũringana na ũrĩa wacionire tondũ o mũndũ ewonere wake wa indo ciarĩ njerũ, tondũ tũkĩaria na mam na dad matwĩrire ciarĩ indo njerũ. We wĩ ta mũndũ wacionire cihana atĩa? Okay, kwerũha gwacio rĩ, ndingĩhota gũtarĩria tondũ o mũndũ nĩoĩ kĩndũ kĩerũ ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Na kĩndũ kĩerũ kĩngĩrehwo thĩinĩ wa nyũmba nĩ kĩrehaga riri wakĩo. Koguo kwarĩ ona ngũrani ya kĩndũ kĩerũ na kĩndũ gĩkũrũ. Koguo citingĩrwo haca ciarĩ njerũ. Kumenya na hau Karanja nĩ agĩũka nyũmba ĩno. Nĩ wageririe gũkinyĩra hihi marehaga mbeca cigana? Ũhoro wa mbeca ndiahotire gũkorwo ngĩkinyĩra tondũ na rĩrĩa twathire ndaci mwena wa Delview Thĩka, twarĩkia ndaci ithuĩ twaumagaririo rũcinĩ tũgĩkinyio tea room, ngari ĩkĩrĩhĩrwo andũ atatũ, twarĩ niĩ, mũtumia wa Karanja na Karanja David. Na niĩ ndirĩ mbeca ndonire cianeanwo. Koguo angĩkorwo he mbeca Karanja aneirwo kana akĩaga kũnengerwo, niĩ ndiacionire. Na ndirĩ na wĩira kana nĩanengerirwo mbeca. Na ndirĩ na wĩira kana mbeca iria ciacangagwo nĩ andũ nginya gwa social media ũrĩa ciathiaga na mbere. Tondũ wa mbere nĩ ndaigirwo haraihu, koguo gũtirĩ ũndũ ndahotaga kũmenya ũhoro wa mbeca. Ndoria kĩũria kĩa nyũmba. Nyũmba ya Karanja David ĩno makomborerwo 1 bedroom. Yarehagwo mbia cigana? Nyũmba ĩyo yarĩhagwo 7,500 kũringana na ũrĩa manjĩrire. Thitima ĩ kando na maĩ me kando. Ciothe cigoka? Okay, no tũmĩheire approximate ya 10,000. Rĩu tume hau tũthiĩ harĩa he mwena wa ndaci. Ndaci gwathire atĩa ũgĩtuĩka nyingĩ nĩ wa involve na nĩ magũgũikĩtie nja? Ndaci ũrĩa nderirwo nĩ Ann Maina, mũhunjia wa Karanja nĩ tũgakũbatara ndaci kũrĩa Delview, na nĩkĩo ndathire. Wathiĩ ndaci ĩyo rĩ, kwahanaga atĩa? Na nginya mĩrutĩre ya mbia yahanaga atĩa? Ndaci ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathire andũ nĩ macangire mbeca na nĩ kwarĩ na CD ciendagio. Gwĩtuĩka o mũndũ agũre VCD icio tũ support Karanja. Na kũrĩ na namba yaheanirwo ya Karanja ya thimũ, gwĩtuĩka ĩikio andũ arĩa mũndũ wĩna kĩndũ arenda gũteithia Karanja nakĩo aikie mbeca ciake hau. Koguo mbeca nĩ ciacangirwo. Kwĩ mũndũ waheanire mũgũnda, kwĩ mũndũ waheanire riko, na mbeca icio ciacangwo o ũrĩa ndĩroiga rĩngĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire tondũ niĩ ndiahusicirwo rĩngĩ ũhoro wa mbeca. Nĩ ndaigua wagweta mũgũnda. Mũgũnda ũcio no ũgerie kũririkana waheanĩtwo kũ? Waheanĩtwo mwena wa Kĩrĩnyaga. Waheanĩtwo mũgũnda ũigana atĩa? Ndingĩhota kũririkana wega, but warĩ mũgũnda, okay, ũrĩa rĩu meciria makwa mangĩririkana, ndaiguire kwagwetwo ũhoro wa ĩka. Kumenya na hau nĩ mwakinyĩrire rĩngĩ kana mũgũnda ũcio nĩ waneanirwo?
Ũhoro ũcio ndirĩ ndawĩigua rĩngĩ. Yeah. Ndaci nĩ yathira. Yeah. Nĩ kweranĩrwo riko narĩo nĩwarĩonire. Riko thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, mũtumia Karanja nĩokire akĩnjĩra riko nĩrĩrarehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina, no nĩaramareheire meko. Ngĩmũria riko rĩu rĩagwetetwo rĩarĩ meko. Akĩnjĩra niĩ ndaiguĩte ona niĩ riko no kĩrĩa twareheirwo nĩ meko. Ndaci nĩ yathira. Yeah. Mbeca iria ciacangwo rĩ, warĩ harĩa mbere hĩndĩ ĩyo. Yeah. Mbeca nĩ ciacangwo. No kuoya mbeca icio na cigũthiĩ gũtarĩrwo ko iria ciacangwo. Mbeca nĩ kũrĩ iria ciarutagwo cash. Na nĩ kũrĩ iria ciagũragwo VCD ikarehwo hau mbere. Kwĩ andũ mokaga makoya VCD harĩa mbere magatiga maneana mbeca. But niĩ ndiũĩ kũrĩa mbeca icio ciathire. Koguo mbeca icio ciacangwo mũtimenyaga kũrĩa ciathire? Aca ndiũĩ. We mwĩ hau Karanja David nĩathire kuona mbeca iria ciatarwo tondũ we warĩ hau? Ithuĩ rĩrĩa twatuĩkire ndaci nĩ yathira tume nĩgetha tweherio kũndũ kũu, ithuĩ twathire tũrĩ atatũ. Twathire tũrĩ Karanja, mũtumia wake, na nĩ Maina, na niĩ, tũkĩreherwo ngari tũkĩrwo tũingĩre. Koguo ndũĩ kũrĩa mbia iria ciacangirwo kũu kũrĩa ciathire? Niĩ ndiũĩ. Cash iria yaneanirwo nderĩrio ndũĩ kũrĩa yathire? Ndiũĩ, ona ndiũĩ nũũ woyaga. Nĩworirie Karanja kana nĩerwo nĩ cigana ciarutwo? Tondũ nĩwe ũkũmũtwarĩte kũrĩa. Niĩ ndiahotire kũũria kĩũria kĩu tondũ wa mbere ũhoro wothe wa Karanja warĩ na Tamko Sacco na wĩna chairman wĩtagwo Eva Maina na nĩ Maina hau. Koguo o ũrĩa manjigire nja mbere ndiarĩ na right ya kũũria ũhoro wa Karanja, mbeca cia Karanja irathiĩ kũ kana ũndũ o wothe. Tũrĩ o hau rĩ, mwarĩkia ndaci. Ndaci ĩyo no uga hena andũ makĩruta indo cigana ũna. Ndaci ĩyo yarĩ, nyũmba nĩ yakĩtwo mũgĩthiĩ ndaci ĩyo? Nyũmba nĩ yakĩtwo tondũ nĩ yanĩrĩirwo. Hĩndĩ ĩyo ndaci ĩgĩthiĩ na mbere rĩ, speech ĩrĩa yarutirwo rĩ, gwatuĩkire nyũmba ĩ rental ĩrĩa ĩrakĩrwo Karanja. Nyũmba nĩ yakinya rental. Nĩ mwacoka na gũkũ gĩcagi. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Nyũmba nĩ gũthiĩ na mbere na gwakwo tondũ we nĩwakorwo concerned na arata yaku kana makwĩraga atĩa? Ũhoro wa nyũmba rĩ, twaima ndaci ĩyo rĩ, tũikarĩte rĩ, nĩguo Karanja ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nyũmba nĩ ĩragũire. Nĩ marathiĩ kuona nyũmba tondũ nĩ ĩragũire, nĩ ĩramomokire na nĩ marathiĩ na andũ a social media fulani arĩa itegũtinda ngĩgweta. Mathiĩ makamenye nyũmba ĩragũire nĩkĩ. Na mathaa ma mũthenya mũtumia wake nĩ angorire gwakwa smart akĩnjĩra niĩ ndoka gũikara gũkũ tondũ tuma tũthiĩ na Karanja David tũthiĩ tũkone nyũmba ĩrĩa ĩragũire, na rĩrĩa ngari yũkire gwatuĩka ndigwo. Rĩu niĩ nĩ ndigirwo, ndaigua ngoro yakwa yainama, ndoiga njũke tũikare nawe. Nyũmba nĩ yagũa. Karanja David oka gũkwĩra atĩa? Kana nĩ ũkũmenya kĩndũ o gĩothe kĩgiĩ nyũmba ĩyo nĩkĩ kĩmũgũithirie? Nyũmba ya Karanja yagũa rĩ, na twaikara na mũtumia rĩ, Karanja rĩrĩa okire tuonana rĩ, anjĩrire nyũmba nĩ ĩragũire na tũratiga twendia material. Mahiga macio ma nyũmba rĩ, nĩ tũrendirie. Na twendia rĩ, nĩ ũguo ũranyona ndirĩ kĩndũ ndĩrainũkire moko matheri tondũ ndĩrerirwo mbeca nĩ ciarĩha ngari ĩrĩa ĩratũtwarĩte tũkone nyũmba. Na mbeca icio ingĩ rĩ, ciarũgamĩrĩra andũ arĩa megũkĩte kuoya mohoro.
akwĩrire nĩ approximately mbeca ta cigana? Mbeca icio rĩ, anjĩrire itirakinyĩte 50,000, ngiri 50,000 ciarĩ less. Yeah. Kumania na hau nĩ mwakĩona nyũmba nĩ yagwa. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Eva Maina, ũyũ wagĩkoragwo agĩcugurika ndeto-inĩ ĩno ya mwĩyako rĩ, nĩ acokire rĩngĩ tondũ we ũkĩrĩ o wa kũu? Okay, Eva Maina rĩ, niĩ gũtirĩ handũ twa communicate ũhoro wa Karanja nake. Niĩ ndangetagia information kuma gwĩ Karanja na mũtumia wake. Koguo na after nyũmba kũgũa rĩ, ndirĩ handũ twa communicate na Eva Maina igũrũ rĩgiĩ nyũmba kana ũndũ o wothe wĩgiĩ Karanja. Nĩ waiguire ta magĩrĩirie kũmũkinyĩra nĩgetha muone kana waki nĩ ũgũthiĩ na mbere kana ndũgũthiĩ na mbere? Ũhoro ũcio rĩ, ndiacokire kũigua rĩngĩ nyũmba yagwa. Ndacokire gũthiĩ gwa Karanja kũmacerera gwĩ kiumia. Na rĩrĩa ndathiĩte tondũ mũtumia wake nĩ oigĩte ndaraigua wega kwĩ Friday, ngĩmwĩra no nyonekire on Sunday nĩ ngoka kũmuona. Na rĩrĩa ndokire nĩguo manjĩrire nĩ mahetwo notice ya nyũmba, tondũ nyũmba ĩna mĩeri 5 ĩtarĩ yarĩhwo kũrĩa maikaraga. Na ngĩkorwo ndĩ concerned kũmenya nyũmba ĩyo ĩraga kũrĩhwo nĩkĩ. Na wakorwo wĩ concerned ĩraga kũrĩhwo nĩkĩ, kwĩna ikinya woire kũmateithia tondũ wĩ pastor wao, kwĩna ũrĩa society ĩngĩrora pastor agĩteithia mũcirika wake, kana nĩ step ĩrĩkũ wakorirwo ũkĩoya? Step ĩrĩa ndoire ya mbere, kũgerera andũ a social media arĩa mabuatĩte ũhoro wa Karanja mũno, na no mathiĩte makoya igũrũ rĩa nyũmba ĩyo ũrĩa yakĩgũire, nĩo ndambire kũhũrĩra thimũ ngĩkĩmera Karanja nĩ kũingatwo araingatwo nyũmba na mũtumia wake ndaraigua wega. Kũrĩ o social media makĩrespondire na magĩũka na makĩoya rũgano rwa Karanja David, harĩa ũrĩa situation yake ĩhana kuma nyũmba yake yakĩgwa, na ũhoro ũcio ũgĩthomwo news-inĩ. Na rĩrĩa wathomirwo news-inĩ, kĩrĩa gwathire na mbere nĩ confrontation ya chairman wa Tamko Sacco na Karanja, ona niĩ mwene na ene social media ĩyo maĩire ũhoro ũcio. Nĩ atĩa mweragwo? Okay, wa mbere no njuge ciarĩ warnings, tondũ nĩ twakĩrirwo nĩ twagĩthũkia rĩtwa rĩa kambuni, na ta niĩ ndakĩragwo ndiakĩonekire ngĩteithio ũteithio wothe igũrũ rĩa thĩna wa Karanja. Na nĩ ndathũkia rĩtwa rĩa kambuni na rĩtwa rĩa aini, na nĩ mateithirie Karanja. Na ngĩkĩrwo kwĩna statement ya nyĩmbo cia Karanja iria ciĩ YouTube atĩ nĩ ciĩrĩhaga na no ihote kũrũgamĩrĩra Karanja, kũrĩha nyũmba na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩrĩa Karanja nĩ agĩkinya kũhingĩrwo nyũmba, arutaga he wĩra akoretwo akĩruta hĩndĩ ĩyo? Nĩonaga wĩra kũringana na ũrĩa mwakĩaranagia na mũtumia wake? Wĩra wa Karanja ũrĩa ingĩhota kuga ndwarĩ wa every weekend. No njuge nĩ athiaga wĩra on and off. No ũhoro wa ũrĩa wĩra ũcio wake wathiaga kana nĩ arĩhagwo kana charges ũrĩa cithiaga cia irabu, I don't know. Na hĩndĩ ĩno megũka gũkorwo magĩtahwo warĩ ho? Aca ndiarĩ ho. Nĩ wokire kũmenya nĩ matahwo? Ndokire kũmenya through kũhũrĩrwo thimũ, nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ Karanja, akĩnjĩra nĩ maraumire nyũmba ĩyo tondũ matahirwo kibikibi na marathamĩire kũndũ gwĩtagwo Umoja. Nĩ matahwo? Nĩ makwĩra nĩ matahwo. Marutire mbeca nyingĩ cia gũthiĩ Umoja tondũ gũkũ matahwo matarĩ kĩndũ?
Okay. Niĩ hena sponsor ũmwe njũĩ ũrĩa warũgamaga na Karanja ona ihinda rĩu rĩothe after Tamko Sacco gũkorwo ndĩra support Karanja, na riboti ĩrĩa Karanja aheire anjĩrire rĩrĩa mathamire nyũmba ĩyo nĩ gũthamio mathamirio nĩ mũndũ ũcio mateithagĩrĩria, agĩthiĩ akĩmethera double room mwena ũmwe na akĩmarĩhĩra na makĩanjia gũikara hau, no kibikibi nĩ yatahirwo. Na ngũcokia thutha hanini, nduma ĩno yabangĩtwo Delview purpose yake yarĩ ĩrĩkũ? Ndumu ĩyo rĩ ya Delview yatuĩkaga yarĩ ya for one ya gũ support Karanja mũtũrĩre wake, ambe ime nyũmba ya gũkombora akorwo haki. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo agũrĩrwo indo cia wĩini, bandi ng'ima nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nyĩmbo ciake iria citarĩ na videos cikorwo ikĩoywo videos nĩgetha ahingũrĩrwo page ya YouTube ikorwo ikĩmũrĩha. Na he maũndũ mau nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona ta makorirwo makĩhingia? Okay. Niĩ hakwa ndingĩhota kuga Tamko Sacco ũteithio ũrĩa yateithirie Karanja. Ndirĩ na ũma wa kuga niĩ ndaiguire atĩ nĩ marutire mbia cigana ũna nĩgetha ma support Karanja. Tondũ niĩ riboti ĩrĩa yanginyagĩra after Karanja mathiĩ social media-inĩ rĩ, yakoragwo atĩ Karanja he mbeca iria ikio thimũ-inĩ ya Karanja iria iracangwo nĩ Kenyans na diaspora. Koguo okorwo harĩ ũteithio mateithirie Karanja ĩ, niĩ ndingĩhota gũtarĩria, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndonire Karanja na nĩ agĩa na speaker njerũ cia wĩini, ngĩona nyĩmbo nĩ cia rekondwo na ngĩona videos nĩ cioywo na ngĩona YouTube channel nĩ yahingũrwo, no ndingĩhota gũtarĩria ũteithio ũcio woimĩte gwĩ Tamko kana woimĩte na mũcango ũrĩa wacangĩtwo nĩ Kenyans. Tũkĩrĩkĩrĩria biũ, hena andũ marauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũnjũkũnjĩtwo nĩgetha ũkĩe na karũgano ga kũgeria gũtetera Karanja David. Aca, niĩ ndikũnjĩtwo na ndingĩhota gũkana Karanja. Tondũ rĩrĩa ndamonire na ngĩona situation yao, ndanyitirwo nĩ tha nyingĩ mũno. Na gũtuĩka atĩ nĩ ngũkua mũrigo wao, korwo kĩama kĩu kĩa Tamko Sacco no heyumĩrie mũndũ ũngĩruta wĩira wa ka history kau ndĩraheana ga Karanja, akorwo nĩ akoretwo akĩma follow up, no njigue ndĩ supported. But ngoretwo ndĩ hakuhĩ mũno na family ĩno, ngamenya mararĩra mao, ngamenya mathĩna mao, na nyonete gũtirĩ ũndũ wa succeed ona ũmwe, no njigue ndĩ na thĩna. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Tamko Sacco ya embrace thĩna wa Karanja, nĩ kuga nĩ kwagĩire na boundaries, tondũ ndũngĩgĩũka gũteithia mũndũ wĩ kwao. Na kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngoragwo ndĩnakĩo thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kũũria atĩrĩrĩ, goals iria ciarĩ ho cia gũteithia Karanja rĩ, ciagire gũkinyanĩra nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ĩno nĩ kambũni rĩ, na nyũmba ya Karanja nĩ yagũire rĩ, as a member, nĩ ikinya rĩrĩkũ moire? Na nĩ mũmemba wao. Tondũ kũgũa kwa nyũmba rĩ, na Kenyans nĩ macangĩte mbeca ciao rĩ, obvious. Kĩama kĩoire ikinya rĩrĩkũ rĩa kũhingia muoroto wao wa kũruta Karanja nyũmba ya ũkombori,
mamũtware nyũmba yake na kĩani akĩhetwo. Ciũria icio nocio ngoragwo ndĩnacio. Yeah. Nĩ atĩa ũngĩkĩenda kwĩra andũ acio a Tamko ũngĩona kanya? Ingĩona kanya rĩ, no twaranĩrie. Tondũ andũ aya marĩ ngwatanĩro-inĩ, mũtumia wake arĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩa ngwatanĩro, na kĩũngano kĩu rĩ, nĩ kĩendete kũhoya kanya ga kũmateithĩrĩria. Na tũgĩũka tũgĩthondeka kana no tũkorwo na homecoming ya Karanja Naikuru, tondũ Naikuru Karanja ũyũ mũtumia wa iratũ. Na rĩrĩa story yake yathire viral agĩcoka back to limelight, nĩ twendete mũno andũ a Naikuru mamũ embrace as a legend. Na chance ĩyo tũkiumwo. Ũhoro ũcio rĩrĩa twaũbangire rĩ, nĩ twaũbangĩte na Ann Maina na Karanja David na mũtumia wake na members amwe a fellowship ĩyo twakoragwo twĩ nayo. No Maina akiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ na mbere tondũ he ndaci ĩngĩ abangĩte, na twamĩbangĩte thutha wa ndaci ya Delview. Rĩu twendaga ĩkorwo ĩ homecoming ya Karanja, nĩgetha Naikuru atige gũkuo na njĩra ya atĩ nĩ mũtumia wa iratũ, nĩgetha ona andũ a irabu a Naikuru rĩngĩ makĩmwĩtagĩre mawĩra. Nĩ twendaga gũcokia rĩtwa rĩake. Na rĩrĩa twaimirwo chance ĩyo rĩ, tũgĩ-trust Tamko Sacco atĩ nĩ mekũhota gũtwarithia rũgano rwa Karanja nginya rũrĩkĩrĩre. Na finally rĩrĩa twĩrĩga kwaranĩria nao, tondũ ndigĩkoragwo ndĩ hakuhĩ, ndacokire kũigua nĩ maheo nyũmba ya gũikaria no mũrata, maremetwo nĩ kũrĩha ningĩ nyũmba ĩrĩa matwarirwo ya double room. Koguo nĩ I do feel ũhoro wa andũ aya ngarigwo makoimĩrĩra kũ finally, kana kĩhoto kĩao gĩkĩrĩkũ. Kana angĩkorwo hakĩrĩ na mahĩtia mekĩte rĩ, andũ acio hihi no meyumĩrie moige ithuĩ twa support-ire Karanja kana tũkĩmũhe mbia akĩrĩa. Ithuĩ rĩ, mbeca iria ciacangirwo rĩ, ithuĩ twamũnengerire no oririo kũrĩa atwarire. Okorwo ciacangirwo 200,000 rĩ, tigai gũtũria tondũ nĩ twanengerire Karanja na transaction nĩ ĩno, kana okorwo cikirio akaunti-inĩ rĩ, twaikirie akaunti-inĩ fulani. Koguo rĩ, Karanja rĩ, nĩ oige arĩire mbia ekire atĩa na mbeca icio. Koguo rĩ, Tamko Sacco mangĩheo chance onao meyarie, moige ithuĩ twaigĩrĩire 3,000,000 kana 2,000,000 kana 200,000 metha igũrũ, tũkĩnengera Karanja ciothe. We nĩwe ũĩ kũrĩa atwarire mbeca, koguo ithuĩ tũtikorio burden yake. Ũndũ ũcio korwo no ũtherio rĩ, tũtigakĩigagĩrĩre andũ tugage aya nĩo mathire na mbeca kana mbeca ciathire kũ. Korwo ũhoro ũcio no ũke to limelight, ũthere. Niĩ kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gĩakwa, tondũ ndianjagĩrĩria ũndũ ũyũ ũcoke fail, ndianjagĩrĩria ũndũ ũyũ ũtuĩke mbara. Hapana. Ciugo ciaku cia mũthia ũngĩra mwĩroreri nĩ irĩkũ? Mwĩroreri no ndĩmwĩrire ndagatue cira ũtarĩ mũtue. Athiĩ na mbere gũ-subscribe channel ĩno nginya harĩa rũgano rũrũ rũgathirĩrĩkĩra, nĩgetha rũgano rũrũ he ũndũ rũgakũruta, na rũgano rũrũ nĩ rũkarehe ũtheri waruo, maũndũ mothe maigĩrĩrwo metha igũrũ. Ũmũthĩ mwaigua mwena wakwa, ndĩto mũfellowshipaga kana mũrata mũno wa mũciĩ ũyũ, rũciũ ũthikĩrĩrie mwena ũcio ũngĩ nginya rĩrĩa tũka finalize rũgano rũrũ, tũmenye ũma wa ũhoro ũyũ. Ũguo wakĩigua, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wakorirwo akĩkũrehera rũgano rwa mbere, ũrĩa wakorirwo agĩikĩria kameme rũgano rwa Karanja David, na nĩ gũkaga mũthenya wa ũmũthĩ nake tũkorwo tũkĩigua rũgano rwake ũrĩa makoretwo magĩtwarithania na mũndũ ũgwĩtwo Karanja David.
Kate ndamenya nawe nĩkĩ ũkorwo ũkiuga. Ire nĩ thengio pastor nĩ kwĩrutĩra gũka gũshare na gũ-clarify maũndũ marĩa tokorwo tũrona me nduma-inĩ kana maũndũ matarĩ na ũtheri. Nĩguo. Tondũ ũtangĩaria tũtingĩmenya ũrĩa gwathire na mbere. Na nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marario thĩinĩ wa social media. No ũkoretwo ũgĩtĩkĩra kwĩyumĩria wĩ ta pastor na gũtũhe rũgano kana gathabarĩ kau mwakorirwo mũgĩthiĩ na family ĩno ya mũndũ gwĩtwo Karanja David. Nĩ ũndũ mwega mũno. Na nĩ njũĩ ciũria iria nyingĩ Akenya menacio. I'm sure nĩ wageria gũcokia ciũria imwe. Koguo nĩ thengiũ mũno, nĩ twakena. Na Ngai akũrathime. Amen. Na rĩu mwĩroreri njĩtĩkĩria nyite ũgeni producer wa mũndũ gwĩtwo Karanja David, nake tũkorwo tũkĩmenya rũgano rwake kana his side of the story. Very much. Karibu gũkũ mũciĩ ũyũ kana studio gũkũ gwitũ. Obici ĩno ĩtagwo Big Deal Media. Na gũkũ nĩ tũnyitaga ageni othe. Na inyuĩ mũrĩ nyite ũgeni. Na mwĩ karibu. Ndĩrenda ũtwĩre marĩtwa maku na ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Njĩtagwo marĩtwa nginya ma Mpesa. No. Marĩtwa rĩrĩa ũngĩtũma mbeca riumĩre kĩrĩa-inĩ nĩ Benson Morathi, kana Director Ben. Director Ben is another title of being a film producer. Kana wathiĩ the other side yetagwo Benson Chocha, kũrĩa gwetha mbeca kwa wĩini. Another title, I have so many titles, but for that is what this office. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ tũka gũcera nĩgetha ũtũtwarĩre thabarĩ ka nĩkũ nyambe ngũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Karanja David? Karanja David nĩ ndĩmũĩ eta mũini. Period. Nona kuma hau. Ndĩmũĩ eta kĩ? Ta mũini. Hau na wage ndiũĩ. Eta mũini. Yes. Ũmũĩ kũmũigua radio-inĩ kana nĩ mwanacemania? Karanja David ndanjire kũmũigua ndĩ kana kanini. Nyĩmbo ciake ndaciguaga kuma ndĩ kana kanini, no ndiũĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngacemania na Karanja David in a real life. That was, ona ndiũĩ atĩ mũthenya ũmwe ndĩ cukuru rĩ, atĩ nĩ ngũka njemanie na mũini tucemanie nake. So mine was to listen to music, and that was all. Like ndiamenyaga atĩ kuma ndĩ cukuru ndikie njike atĩa maica nĩ ngakorwo ngĩcemania na mũini ta Karanja David. Yes. Ndiciragĩria, no time ilifika, no Ngai no gũtũmaga maũndũ mahanĩke. So wĩra ũyũ ndĩrĩ nĩguo tũmĩte njemanie na Karanja David. Yes. Wacemania nake kũi na wanjakiria tondũ nĩwona nĩwacemania na mũndũ ũrĩa ugaga rĩngĩ mũtingĩgacemania? Okay, gũcemania na Karanja David rĩ, okay, it was not a surprise to me because already I've met so many celebrities because wĩra ũyũ ndutaga wa film production rĩ, nĩ njemanĩte na aini aingĩ mũno. So mine for Karanja David, it was not a surprise to me. No ikorwo arĩ wa mbere gũcemania nake ũguo nĩ akorwo na that surprise. So for me gũcemania na Karanja David rĩ, warĩ gũkorwo atĩ okay, this is Karanja David. Karanja David ũrĩa wainĩte rwĩmbo Mami ndũigate gĩtumia gĩkĩ, you see. So that was, this is Karanja David. Yes. So many things like unapata hizo to surprise na ugakorwo wĩ mũkenu. Yes. Mũgĩtuĩka gũcemania na Karanja David rĩ, rĩrĩa wamwonirie ũguo rĩ, ahanaga atĩa? Karanja David was not in a, I can't say that the Karanja David I used to see kwa video zake za kitambo is not the Karanja David I saw that time. Nomenya hena tarĩu
heka image kare we ka mundu wana hura kabisa wana ka image gake ka mundu kau ne karite kare ka pum pum kare karaudi ka Mike Sonko and then all of a sudden we inuka gizagi wakora ka mundu kau ri uria wakahurite mbica ndigwo kahana kana uria ni mundu tofauti so for me for Karanja David kabisa kana ndamuonaga video ini ciake cia tene ri tio mbica iria ndonire. See, so I was a bit confused. Is this Karanja David? You see? Yeah. Kitu kama hiyo. No Karanja David mwashimaliye nake ko. Yes, Karanja David je. Karanja David ni actually no ni story ndaiguire. He muini woneka na Ikuru. Na in a very bad condition. Na ni muini very famous, and then I started following the story. Karanja David ule winete yanaoneka ni na Ikuru. Karanja David is in a very bad condition, you see, and so niyo adio yati muthenya umwe ri ati within that period of days like 1 or 2 weeks ni gine to gacamania nake tari ruta guko na ndimurutire nyimbo ciake ici njeru nona i na njokereiria nguru, you see. So ni story iria ndacamanire nayo ri ni ndendire kumenya atiriri Karanja David akoragwo una niki giatomire. You see, famous people during those days they used to have money, you see. They used to drive big cars. Ogona taru okaje ko imagine mundu ucio na kinyumba kiega na gikari kiega, you see. So nilikuwa na imagine Karanja David ni mundu well up, muini wega tu. Unaona the more unasikiza songs za msanii unafikiriaga msanii akona do ako sawa na kila kitu yake. Rĩu nĩ ndo Karanja David ndiretirwo ri kumukora rugamiti kiriji asoka ina Diamond gadinya nilikuwa ndeciragia, but it was a shock because maybe nilipata it was not that way. That is not what I was expecting. Yes. Kawa mundia hanatia. No gada eketuge gada ya muguda. We gada irire maga mafuti gicagi. Okay. We tija onga vibaya. We gada ira maga mafuti. Ikura no iri meta mafuti mana muthenya mugima. Gada wakora he kaundu we. You see. Gugire gugutaria atia we nyita. Ona i kana muthe fulani we muthe mwega no muthe ucio ni muhinyiriri ni mugutani maisa fulani riu ni Karanja hanaga ndio. But a bit in a 2 weeks time or 3 weeks Karanja alikuwa amechange. Karanja was now kabuda, mtu amekula vizuri. Anatoka kushoot video by the way, kaliri gake ne kagirite. We kukira uria mbere ndamuonire ri na ria keri ri, it was a very different picture from the first one. Yes. Karanja David no gukurehera Karanja David nigetha nawe mukomkinga Karanja David ri ndeha office ri ndahurire na magua kioi no ahurira thimu magua njira atiriri benso ika atiriri ndrenda okay mwana na muthuri wi ha umenye uria tugikare tuguteithania nake ndogo ni magua ni wira njitira nona na ni ndikararagia mundu ndimatereke ndaika ni ndikie wira we hande na video editaga cia video ta igiri uguo ndari ndicirikie yuga atiriri ngiwa ndarikia wira ri nego akenjira ihie tambohorie wira ucio ri abohorie wira ucio ri we wambe uke
Ngĩũria Magua rĩu ũrenda ndige wĩra wa Karanja njũke? Akĩnjĩra ũka ndĩrenda warie na Karanja David. Ngĩigua Karanja David icio nĩ mbia. Tuteng'eragĩra kũrĩa kwĩna mbeca. Icio nĩ mbia. Meru we client wakwa rĩ nitakuforward kesho. Niĩ ngĩteng'era nĩndagĩthire ngĩkora Magua Famaina Karanja David me studio nĩ nyĩmbo njerũ mararekondi. Nyĩmbo njega mũno. Gĩthiĩ ngĩrwo no Karanja David na tũrenda twĩre nyĩmbo ici njerũ tũmũteithie. Ngĩmenya rĩu haha rĩ hapa hata kama hatuchezi sana lazima tucheze kasi sisi. Karanja akĩnjĩra rĩu niĩ ndakĩhea namba na nĩtwarie. Tũgĩthiĩ hau kando tũgĩthiĩ makanyama kawaida ya athuri cina kanyama gĩikara ũguo. Dakika igĩrĩ rĩ Famaina agĩũka. Famaina akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda tũteithie mũthuri ũyũ na ũrĩa ndĩrenda tũmũteithie rĩ ena nyĩmbo ici njerũ. Nĩũraigua story yake, obviously nilikuwa nimesikia story yake na hiyo story ilinifunga. Nikasema yenyewe hata kama ũrĩa tũgwĩka nĩkĩ rĩ tũgũikara tũkũhũra mathabu 50-50 tuge rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũkũrũgamĩrĩra logistics pesa kidogo ya fuel, gari mafuta, watu kulipa watu hivyo. It was not a signed contract, it was a verbal contract. Unajua kuna ile kusikizana haha ũrandĩha ngiri 50 kana haha ũrandĩha ngiri 100 kũringana kĩ no tondũ wa thĩna ũrĩa Karanja David ndaiguire naguo rĩ ngĩona onani rĩ he mbeca ingĩtia ciage. Ona rĩu nĩtwakĩiguanĩra rĩ ciarĩ nyĩmbo 4 tukĩiguanĩra nao mbeca iria mekũrĩha tondũ the main person mwenye alikuwa anasaidia Karanja David was Famaina. Elewa? That guy ndio alichukua Karanja David from Nakuru. Akatea akiwa naye kumutaithia. Unaona? So my main thing was to shoot the 4 videos that we didn't sign the contract. It was verbal. Ati nyĩmbo ici nya kũrĩhia mbeca cigana ũna na nĩciĩka atĩa niĩ na tũgĩte na tũkĩruta wĩra na ngĩka atĩa. The first song rwĩmbo rwake rũrĩa ndaririicire rwa mbere rĩ rwetagwo nĩ ndacoka na nĩ ndirikanaga harĩa twaririicĩire. It was after Kameme News. No, he was live in Kameme. No, he was live in Kameme and Karango Muraya was there. You see? And now we released it. Okay, daru uploaded account in yake. I was the first subscriber in that channel. That moment, daru uploaded. Akirikia haria news after kwenda live kwa Kameme ngerohi hinya. Nikakuja nikailike na nikasubscribe. I was the first subscriber wake. And within 2 to 3 hours ilikuwa na over 250,000 views. Within 3 hours nero na kidu ngiri 250 views. No, the traffic was so high because everybody wanted to know who is this Karanja David Nena Ruberu Girweru. You see, and I was so happy for that. So after that kulikuwa na hizo 1 2 3 because Karanja David he was not well up during that time. Alikuwa down and I would like to thank Karango Muraya and Famaina during that time. During that time I think Karango was live kwa page yake pale bypass
sijui inaitwa huko sijui what that time na Karanja re live page yake na Karanja aneanaga namba ya Karanja David wanyita of which aikomora kwa Karanja David jabe muziki kitu todo nirujeni kitu yes kwa sababu you see like Karanja Moraya was giving the Karanja David's number ado well wishers mamwikiria kindu nigetha acokie condition yake ya kawaida and after that nini si unaona sasa song imeanza kutrend kutoka hapo nikiendereire ni dada demandaga mbeca mine was Karanja ndukijikie kindu mani at least ya kionire kindu at least the hair do akwa nona hii kiuria famaina riu tukire mundu wa kumandi akinjikirie kindu tondu ariri ni andu akwa ndirihite onogo ni ndekunde hani kumutethirira muteithie ri niko watu wako ko field elewa ni tumuthondekeire nyimbo ni turirisite ndukinjikirie mbeca njike atia you see so if akijirete rai nitugikate tukuone nake ni ritho ni riu muthenya ucio tionanire na Karanja handu kiuria after sasa buka like 1 2 to 3 weeks yuria famaina atirire riu Karanja David ajikia kendo tuiki atia akijira akende muhurire thimu famaina ikimuhurira thimu ni digana kuona pesa mi unajua kuna design nyingine ni ndioragia mbeca maita mere matatu ni hiyo kitu sinaga ndakuria mbeca maita mere matatu ndona turande hakau tigira tondu arire ni wira ti umwe so ikaenda hivyo tukapanga event actually hii event Famina ndio aliniambia nigetha Karanja at least agishoke kwa history ya live band na nini ndio arudi job athondekero event elewa Karanja David alitengenezwa event Daily View pale Thika wanyita naona ndio na mahedi ndirarihwa na machungu na hindi iyo neto shutete nyimbo ingi hakuhi cigana hakuhi anga 8 nini aroka fagoka kadira mundu uyu tumuteithie kamwe ati mbeca ri itaki ndirarihwo fakaruta mbeca ciake kwanja muhuko jamaa by the way faruta mbeca ciake muhuko gaja ona mbia cia kuri handu aku mumagiri Karanja ona mbeca ni ukate ni ukuriha so tugithie Naivasha tukana Naivasha tukashoot video zilikuwa hapo mimi nikakuja nikazi edit giabage she hold tunaona riu andu akwa ndimarihite riu ni manone marona kiria YouTube makajore baba tulikuwa job video me release unasema hujalipwa sasa yeye inaendaje sasa si mtu angushie kitu ukamera atiriri tufanye hivi wacha mimi nitoe tu zangu weshika ngiri 5 ngiri 10 ningaruta mbeca muko ngare hado riu ni nginya thaa ici kiuria kiria ndiuragia ni atiriri aikomora ri kwa Karanja David ri na ni murajuria ri mutikirute kindu kinini tondu mundu ucio ri akire na mbia nyingi ni tondu ariri mbeca cikibati uko ciurite Mpesa yake tondu namba ngikorwo ni tariu ngikunengera namba yakwa ya thimu ri na mbeca cirikio Mpesa yakwa ri we no umenye mbeca iria cingirite Mpesa yakwa no uwe
eti ni njũĩ mbeca cingĩtukane 1 million or 2 million or 4 nĩma no wĩna the main secret nĩ niĩ njũĩ mbeca iria na wendo rĩu nĩ tondũ ndirĩ ndarĩhwo rĩ nĩ ũbatiĩ gwĩtia mbeca Karanja wĩra ndore wake na rĩu tondũ mũrakiuga ndarĩ mbeca rĩ ciathire kũ na ndĩkĩmũrie YouTube ugane wa no YouTube channel. YouTube channel ni email anegerire email yako, so also obvious ukipatiwa email na login zake si ndio? You have a channel obvious si ndio? If you have the channel now you have your own email and password kwire email ni weno tenda unjikirire ugikate sinikuweka tu siniku click that's what was and everything that I uploaded ilikuwa kwa channel yake melewa and after that mimi sina access ya channel yake melewa rĩu ona thaa ndingĩhota kufuta nginya rwĩmbo na rũmwe rwake atĩ njuge atĩrĩrĩ ici itirĩ ciarĩ gwake ndĩcinderete we nĩwe wĩna access na the idea ya kũmũhingũrĩra YouTube umĩte kũ? Idea ya kumuhingũra YouTube rĩ nowadays we don't sell CD. Yeah. You know that. Okay? And everything we are doing is digital marketing. Ni kweli? YouTube pays. The idea was ahingũrĩrwo YouTube channel nyĩmbo icio ciĩkĩrwo hau nĩgetha wathiĩ kuona mbeca of which ilifanya hivyo. Mena YouTube ya Karanja ni I think hata saizi bado inalipa kwa sababu siendi yako na hiyo access. Wena access ya YouTube yake kuringana nani niĩ njũĩ Karanja David nĩonaga mbeca na ndabatiĩ gũkorwo akĩrĩra. Karanja David nĩ gĩtonga akona akĩhotheirwo mbeca ciothe ciingĩrĩre account yake, YouTube yake nĩ ĩrona mbeca. Karanja David akĩbatiĩ gũkorwo ena mbia na abatiĩ gũkorwo ngĩmwandĩkĩra ka invoice. Yes. Ni akorwo akĩndĩha. Na ngũcokia thutha hanini uga mwekire verbal contract between you and who? Between Karanja David and Efa Maina who was helping Karanja David. Okay? That was a verbal contract of which Efa Maina paid 4 songs. And the rest of the songs and the hizo coverage za huku bypass na za Daily View hizo zijailipwa bado nadai Karanja David kinyara isi of which ni very soon neko mukate ni mwaira nani babali unajua tathisi turi atatubu no twarie nini ndirateithio na ndiraria no he's coming through for me tuiguanire nawe Karanja niwe muiguanire nake agika succeed ni agakuriha kana kamwario kari ate mwario wari atirire you said the first songs they were paid hizi songs zingine tulisikizana sieje kuriha YouTube ri Karanja ni akujikiria be of which YouTube yake ilianza kupata pesa. Umeelewa? YouTube yake ni ajiri kuona be. Neu ni nginya raisi ire. Ndeuragia atiriri. Kai muduri na nawakionire kagina muno. Muda akiuga atiri producer ndirakionire kagina i. Ikatiriri handu agweterere muno ri. We amba wenyitira tuja mutoriko. Tondu nginya raisi joe YouTube ya Karanja ri. Haria kinyite raisi ire. Ndagiaga ngiri gibao ngiri 30 kana ngiri 40. That's what I know. Melewa? Mungu niguo njũĩ kinya thaa ici. Aya, tukikaranga rĩ unajua kuna zile zinaitagwa hearsay. Nikasikia hiyo channel aliterminate. Melewa? I don't know what happened. Naona, rĩu no atarĩkia ona mbeca tarĩngĩria onaga ndangĩciona. Naona tondu maybe aliterminate hiyo
ecirĩtie ta rĩngĩ ĩrĩa gũthondeka rĩ kana ecirĩtie ĩrĩa gũthondeka of which the email the phone number ni zake zenye ziko kwa hiyo channel. So unajua ukifungua taribu za ishi hingura channel yaku ri demo no yore si kuna ile inakuleteaga notification demo yaku nema ni ndigihota kuhingura ona ndina laptop ha lazima u access ni kweli either there's somebody accessing your account or your channel no ina right yaku gaye setiwe ko Karanja David ri channel yake ya YouTube ri gutiri mundu ngime access tiga Karanja David and you know that munajua hivyo ndo kunaendaga namba yaku ya thimu ri hau gutiri mundu ngukate hata kama akona password lazima ikulete notification there's someone or a device is trying to log in either you can say yes or no if you're not the one naona rĩu ni stories ya Karanja ri nya thaici ri ngũmwetha ndĩmwĩre baba rĩu katirĩrĩ ikia kanyamu ikia kana toni njũĩ we kuma hĩndĩ ĩyo how many years are those mpaka sahi 2 years ni kweli 2 years ri nginya thaici ri icio mbeca nĩ nyingĩ tuthi kundu kungi kiria ri ni mwende review ri konjaritia muno ri emo ndaiguire hewa kindaiguire tobo Edward Mureu hewa ndaiguire akiuga niakureka Karanja nyimbo ndio kana cia review kana cia leo wakiri Edward Mureu ura kwa watanga akiuga niakuriha video shoot we no ahotire gukorwo kirego ni wakiri ndio nawe unajua kwa hearsay zinakuwa mbaya sana ndaigua na ate hake promise ya leho cia ne kuriha ge ni arehire we ni arehire no ndimurie no njuria atiri aiko ni arehire u ona aiko kinegire Karanja David kajira ke ndagifati tutingia kirikanire tene tungiarikanire take wakiri umelipa si umefanya vizuri dakia kinire kindu ni ndio undu tocio ndigira kugo ndu itoi nyenye ndakuigwo ndu njo ti undu tariho ni ndu iho ni live okay did wakili give out the cash and alipea nani because me I was never given I was never paid alipea nani okay kwa wewe utibesha wodi ya shigi wakili no ona akiri atakiju na agiria jita ona Karanja ri aria jita kanjire ici cioma wakiri ni iria wakiri arutire ndagia kijite kadwa jire todo toma kwe akiri ni andugamirira kwaya you see so mimi nimefanya kazi ya like ninafanya kazi ya kanisa hata kama si ndatoaga tithe lakini sasa sinaweza nidute tithe nyingi muno yes na nguria atiriri uri wageria uga ni waiguire hiaci ya YouTube kwinenge ya hinguru ni wendire kumenya ta producer wake what is happening ndire kumenya tondu unajua kuna niĩ ndiendaga gũbuata maũndũ matarandeithia tondũ ta rĩu rĩ ndĩna client haha wanyita na client nĩ aikarĩte haha thĩ o tũguo mũikarĩte thĩ ndagĩka cia gũbuatĩrĩra maũndũ mangĩ rĩ nĩ maũndũ macio gũbuatĩrĩra kana nĩ maũndũ ma client andĩhe o mũndũ ainũke na wĩra wake every single minute in account naona every single minute in account ndiendire gubuatira tondu wa riri aiko ni ndakihotire gwika haria ndahotire ri maundu makwa ri ni ndingetirire ngigathia ibuatirira
Because mimi nilifanya biashara yangu nimemaliza. Mzae we shika we gaini yako teithie ugicoke kiwanja wiki atia. And my main thing was Karanja acoke kiwanja aine na akenie andu. Mera. So hiyo ndio ilikuwa my main thing as a producer wake. Niĩ ndiarĩ hau atĩ njuge Karanja niĩ no athire one hena kawĩra oke njire ndĩrathũkũmire ĩ nyita gĩbaũ gĩkĩ kana nyita thata ĩno wĩkage atĩa ũrĩage. Rĩu hau no twakinyanire na Karanja. Rĩu niĩ ko wakiri nĩ akĩrĩhire nĩ athiĩ uge atĩrĩrĩ ndameneire 200,000 na neire hau. Sawa. Am I clear? Yeah. Haya. Another thing. Any sorry? Nĩ ũkuona rĩngĩ andũ tondũ mwĩkĩra interact na rori nĩ ũkuona rĩngĩ andũ ata mageragia kũhũthĩra Karanja David tondũ mĩaka twake no tũthiĩte na nĩ wakĩona hĩndĩ araũnio maũndũ ma digital. Okay, be specifically who? Andũ arĩkũ agũtũmĩra Karanja David? Who? Be specifically uge atĩrĩrĩ andũ mendaga gũtũmĩra Karanja David nĩ ũndũ wa mĩaka yake. Nĩ ũkuona ngurubu ĩyo yarĩ ĩrĩkũ? No menya hena rĩu arĩa mokire gũka kũrĩ we arĩa mokire kũrĩ we. Niĩ ndikuona atĩ kana he mũndũ wahũthĩraga Karanja David, of which Karanja David nĩ agĩoete platform ĩyo gũcoka evergreen. You see? Nĩ angĩagĩrĩirwo kuoya opportunity ĩyo ya gũcoka korwo evergreen tondũ mũndũ ta Efamaina nĩ amũkomborire nginya nyũmba. You see? Efamaina amũkomborire nyũmba na akamũrĩhĩra. Nona? Nĩ relocated from Nakuru to I think sijui ama alikuwa anaishi Embu. Si nao ameanza kuishi maisha ingine like ameanza kukua Karanja David. Karanja David nĩ athiĩtie gwĩtirwo nginya ndaci. Nona hii? Karanja David nĩ arutĩtwo to a point where he is no longer a beggar. Nona? So niĩ ndiũĩ nĩ ha atũbĩire tondũ nĩ nyũmwa njĩra kana ena ikuru thaa ici. I don't know. Karanja David ndaumire na ikuru si ndio? Akomboleirwo ku. No, yes kuna that one but Karanja David alikuwa amekombolewa pahau. Nĩ akomboleirwo nyũmba haha na gukomborerwo gwake kwa nyũmba rĩ Karanja David mawĩra ta rĩu handũ ha kumaga na ikuru rĩ, it was a good plan. Nĩ yarĩ plan njega ngiuga on my side nona yarĩ plan njega ya Karanja David relocated from Nakuru to Nairobi whereby accessibility yake nĩ raithi tondũ rĩu ũngĩtĩrwo ndaci ya tatuge ndaci wĩ within rĩ ũgĩkauma na ikuru rĩ ũngĩ Nairobi rĩ nona is a bit challenging so Karanja David nĩ anjĩtie kũreherwo another new life. Nona nĩ mũndũ ũgĩtwo Efamaina. Nona so nĩ ndiũĩ atĩrĩrĩ nĩ ndiamenyire nĩ atĩa gwathire nginya ekate agĩcoka na ikuru. Siwezi jua mpaka saa hizi ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Yes. Mũkĩcemana na Karanja David akahata mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩmwĩra atĩa? Niĩ Karanja David rĩ nĩ ũrĩa ingĩmwĩra rĩ a good report. Sorry for that. A good report ĩrĩa ingĩra Karanja David nĩ amenye atĩrĩrĩ mũndũ angĩmũteithia rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoya ũndũ ũcio very serious. Others ndaiguire akahe sijui 2 million zilipotea. Umeelewa? Such kind
nĩ ageria gũ clarify uge atiriri mbeca ici ciũrĩrega tondũ ici ingĩkwĩra ofici-inĩ yakwa atĩ nĩ ndauma nĩwe ndatiga nyuma na 400 haha nĩciora. Who is the first suspect? Is you. Tondũ nĩwe ndati nĩ oke uge thĩrĩ andũ arĩa mandeithagia rĩ nĩ tondũ hau harĩ na mũtumia wetagwo Maina wa Naikuru, harĩ na Efa Maina. Karango nĩ amũteithirie mũno, Karango Mũraya nĩ amũteithirie mũno, na kulikuwa na Pastor Magi wa Nakuru. Umeelewa? Although when you see those guys they were all communicating like they are helping Karanja. Na Karanja David mbeca ciothe ciingĩraga thimũ-inĩ yake. Tarũ nĩ ũngĩka ũnjĩre haha transaction ya thimũ ĩno 200 kana 300 rĩ, ingĩkwĩra thaa ici rĩ haha hena milioni 1 rĩ, nĩ ngũhota gũkũhe transaction yothe yake ya thimũ ĩno atĩ mbeca iria ciaingĩra haha nĩ cigana na ndacihũthĩra ũũ. Unaona? Rĩu Karanja David akiuga nĩ milioni 2 ciũrire rĩ, mimi sisaidi na mtu yote. Kana nĩ Karango Mũraya, kana nĩ Efa Maina, kana nĩ Maina, niĩ ndirasaidi na mũndũ. I'm not siding. Kaba kwaria kĩ? Kaba kwaria ma. Karanja David nĩ oke na sim card ĩyo. You see? Si wanataka tuweke vitu very open. Na nigetha ona ni ngione mbeca ciakwa harĩa nĩ oke na sim card uge atiriri Karango wa Mũraya aikara gwaka gwa atiriri nĩ Karanja David na thĩ tumuteithie. Namba ya Karanja David nĩ weno, mbeca nĩ cikio. Karanja David nĩ oke na transaction uge atiriri milioni ici 2 ciorĩire handũ harĩkũ? Nĩ wanyita korwo nĩ gũngĩka atĩa nĩ clarify uge atiriri 2 million. By the way, that during that time sim card ilikuwa ina hold can it hold 2 million? 150 150,000 si ndio? Na milioni 2 seumako. You see, like if I handle over this is 1 million ndenda huko naegera ndaruta thimũ-inĩ si kuna transaction githe gũtana na transaction ndaruta cash yo ndoka ndakunengera milioni 1 nawe milioni 1, so inyo nĩ nyumũrire na mbia ciakwa. Nĩ akiuga atiriri Karango nĩ athire na milioni yakwa 1 na Efa Maina akithie na 500 kana wagire na 500. Ona si cash, but the transaction should show that these guys wenye walikuwa wananisaidia walichukua pesa. Naona hiyo ndio itakuwa kitu clean ya kugatĩri mbeca ciakwa ciorire handũ harĩkũ na arute akone hena kindu magurire documentation yayo ri yuge atiriri milioni ici 2 ri ciorire handũ fulani twathire tukigura kindu fulani melewa hiyo documentation itole kama ni Safaricom mbeca icio arakiuga milioni 2 ri shithiruto report sikuna hiyo statement yende itolewe. During that time can hiyo sim card hold 2 million during that time? How many sim cards are this are supposed to hold 2 million within a night? Ona tondu ona ngohe mucango wekirwo ni mucango ucio wari haria bypass si ndio na hiyo ya Daily View. Ona hii nigetha tumenye atiriri ukweli iko wapi. Nona nigetha ona othererwo na nithere ngwihoka no uratwarana na rugano ruru rwa mundu gwitwo Karanja David ni wakorwo kiona tukiaraniria na pastor wao na nyingi twakorwo tukiaraniria na the producer na riu twina Karanja David niguo akorwo agithinga marima maria twagikorwo tukiona thini wa rugano ruria twekire wiki imwe thiru na ndikwenda gukorwo ngitenderia niguo atucokerie ciuria iria cikoretwo cikiyumiria na nyingi akorwo agitwerethera wega ni hau hakinyaga ati bia ni acangirwo cikahota nyingi gukorwo ni ciagwa moko-ini ma aini aya agikorirwo akigweta. We mwega mwiroreri
Niĩ njĩtagwo Karanja David wa Gĩatutu Boys, ũrĩa ũkũinĩire nyĩmbo icio ciĩtagwo Mpesa. Niĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe na ndirĩ kĩnanda, ngwĩciria ũrĩ o harĩa ũrĩ ndũkũndirikana. Kuma twĩrigaine rĩ, ngoretwo hana atĩa? Kuma twĩrigaine niĩ ndirĩ na ũru, horerete oro ũguo, ongeria kũgeria gũcora ũtũũro. Nĩwamenya ũtũũro naguo ndũgĩkinyaga mũico, ona maũndũ mangĩgĩthũka, no ndĩrakĩgeria thima na gũkĩhoya Ngai nĩgetha anyonekanĩre, okorwo nĩ kawĩra kau ga gũgĩthiĩ kĩrabu-inĩ kũhũrĩra andũ rwĩmbo gakĩoneke, ngĩthiĩ na mbere na gũkĩona kamũtu ga kũrĩa. Kuma twĩke rũgano rũrũ hihi nĩwonete ndaci o yothe kana? Aca, gũtirĩ ndaci ĩrĩroneka. Ndiramenya kana nĩ mweri ũkĩrĩ kona mũno kana nĩ atĩa. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũkũnjĩtĩra ndaci. Tũhorerete oro ũguo twetereire ũrĩa kũngĩkĩoneka tũkĩine, tondũ nĩwamenya Ndithemba andũ nĩmagĩthiaga tũtaci. Ndithemba nĩ hĩndĩ ĩrakĩingĩra, nĩtwetereire tũgĩtwo tũkainĩre andũ nyĩmbo, no tũtirĩ tũragĩtwo. Nĩgetha andũ metĩkie nĩma nĩ Karanja David, tũhutĩrie rwĩmbo rwaku wendete mũno. No hutie rũmwe rwĩtagwo mũrata wakwa Mĩrĩ. Ona gũtuĩka ndĩ na homa, ngwĩciria nĩ ũraigua ũrĩa ndĩraria, ngwĩciria nĩ mbura ĩno ĩroire ĩgacoka rĩngĩ tũgakĩnyua maĩ ma mbura. Ndĩ na homa no nĩngũkĩringithia hanini. Mũrata wakwa Mĩrĩ ndũkarakare, mũndũ nĩ ũratuonire twĩna Wangarĩ, arangorire mburoti tũrainũkania, aranjĩra nĩ araigua guoya tũinũkanie, ndirĩ ũndũ manie ndĩramwĩrire, onaga tũng'ũ nĩ mũira wakwa, nĩ amunio niĩ ndiaragia nongĩ, nĩ amunio niĩ ndiaragia nongĩ Mĩrĩ. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rwĩmbo rũu, ona icio ingĩ ciakwa, cia nyĩmbo ciakwa nĩ ciũĩkaine mũno. Kuma rĩrĩa twakorirwo tũgĩka rũgano rwaku, kwĩna andũ makoretwo makĩgeria gũgũkinyĩra? Nĩ kũrĩ andũ marahũrĩra thimũ, kanjĩra ona thimũ ĩyo yakwa media-inĩ, akahũrĩra akanjũria kana ũguo araigua kana nĩguo, na niĩ ngakĩmũtarĩria na thimũ ũrĩa niĩ ndĩkĩũĩ, na makĩigua tha nyingĩ mũno, maigua atĩ niĩ nĩ gũteithio ndateithagio na ndirĩ ndateithĩka, ngoragwo oro na thĩna, makamaka mũno makaiga Ngai nĩ ekũndeithia. Karanja David, kũringana na rĩrĩ, rũgano rũrũ rwaku rĩ, nĩ warwambĩrĩirie, nĩ wokire gũgwetha wa mbere? Rũgano rũrũ rwakwa rwambĩrĩirio nĩ mũtumia, mathiaga ngwatanĩro na mũtumia wakwa, na akoragwo pastor. Ũcio nĩwe wokire gũcera gwakwa, mamenyana na mũtumia wakwa, na agĩkorwo ndagĩikarĩte, akorwo njikarĩte nĩ anjiguĩrĩire tha nyingĩ mũno, na tũkĩambia rĩu makinya marĩa twagĩrĩire gũkinya, na nĩguo agĩthire agĩgĩta andũ a Kameme, nĩtwarangirie, ingĩririkana nĩ anjĩrire njethe namba cia kĩengei, na ngĩthiĩ ngĩetha, ngĩona mũndũ ũkũhe namba cia kĩengei, ndoka ndamũrehera. Rĩu niĩ ndacokaga kuona andũ a Kameme nĩ mokire, magĩkora niĩ nĩ iratũ ndĩratuma, rĩu tũkĩambĩrĩria rũgano rwitũ hau rĩu. Ũkĩoywo nĩ Kameme nĩmoka nĩmakuoya video, ũtauga ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Niĩ ndacokire kuona aini mokĩte mena ngari nyingĩ mũno, magĩgĩũka makĩnjĩra thiĩ ndĩmatware gwakwa, tondũ mangorire hau ndatumagĩra iratũ, ĩkĩrwo thiĩ mbere na gakibikibi gaku, ũthiĩ ũgatuonie kũrĩa ũikaraga. Niĩ ndiamenya nĩ ndĩ o video, no gũthiĩ ndagĩthire na gakibikibi gakwa ngĩthiĩ tũkĩingĩra mũciĩ, ngĩkĩmera niĩ kũrĩa njikaraga nĩ kũu. Tũikarĩte rĩu nĩguo gwagĩtuĩkire atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua gwĩ kĩama gĩtagwo Tamko, kĩrĩa gĩatongoragio nĩ Ndemethio Mũtigairĩ. Maina rĩ, Eva Maina nake agĩũka akiuga nĩwe ũtongoragia, nĩwe mũnene wa kĩama kĩu,
na agĩkĩnjĩra rĩu kwambĩrĩria hau ũhoro wa aini na kĩama kĩrĩ kĩa aini nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia. Ũguo rĩu maũndũ mau mothe rĩu wehorera ndũkegũtinda ũkĩgia na nĩ atĩa kana atĩa, nĩ ithuĩ wĩ moko-inĩ maitũ. Rĩu rĩ ũkĩiguĩte wĩ kĩama kĩa aini na wĩ mũini rĩ, rĩu ndũgwĩkira. Niĩ ngĩgĩkira rĩu tũgĩkĩanjia rũgendo nao. Nĩo mambĩrĩirie gũtuĩka nĩo maranyonia tũgũthiĩ na gũkũ tũgwĩka ũũ. Rĩu we wĩ kĩama kĩa aini waingĩririe atĩa kĩama kĩu? Niĩ ona ndiũĩ, tondũ ndanjia kũhũthĩrio mbeca nĩ Eva Maina, tondũ nĩwe mũnene wa Tamuko. Anjĩrire ona kĩama nĩndĩrakũingĩririe, nĩndĩrarutire ngiri 20, rĩu we wĩ memba witũ. Ngĩkĩmwĩra nĩ wega, nĩ weka wega, nĩndagĩtuĩka mũmemba. Rĩu ngoragwo ndĩkĩrĩ o wa kĩama kĩu. Ngiri 20 ici rĩ akũrutĩra mũhuko-inĩ wake aneana kana ciaumire kũ? Nĩ iria irahũthwo nĩ andũ, tondũ nĩwe ũramũkĩra mbeca na nĩ atuĩka rĩu nĩ kũndeithia marandeithia. Rĩu rũgano rwambĩrĩria rĩ, mbia cioka nĩwe woyaga, tondũ rĩu nĩo mekũndeithia rĩu. Rĩu nĩwe woyaga mbeca ona iria ndaikĩrio thimũ-inĩ ngerwo ĩkĩra haha nĩguo tũragũteithia rĩu, na mũndũ ndakararagia ngakĩmũikĩria. Baba nĩ kwenda ũtherie handũ tondũ andũ thĩinĩ wa nenda-inĩ nĩ maroria ciũria nyingĩ, tondũ ũrĩa moĩ mbia nĩwe watũmagĩrwo, ũmathererie mamenye ciakinyagĩra mũndũ gwĩtwo Eva Maina. Ciamũkinyagĩra tondũ iria ndaikĩrio ndacokaga ngerwo ndũmĩra citũme na gũkũ, ngakĩmũtũmĩra tondũ nĩwe ũgwaka nyũmba. Tondũ ndacokire ngĩheo mburoti ĩrĩa ndaheirwo na kũrĩa Thubiri nĩ Kĩnyua wa Iratũ. Rĩu ndaheo rĩu mburoti gwatuĩkire kĩndũ kĩrĩa ngwĩkwo nĩ kwamba gwakĩrwo. Tondũ niĩ ndaigĩte nĩ ngwenda handũ itarĩkombora nyũmba, ndakĩrirwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ gũgwakĩra tũgwakĩra kũndũ kũrĩkũ kũu. Ndiahotire kuuga ndikwenda kũu, ndaugire no gĩakwo. Tondũ nĩguo andũ nĩ manjia gũikia mbeca ndĩgĩakĩrwo. Rĩu niĩ ndaikagĩrio mbeca ngerwo ĩkĩra haha nĩ cia gwaka, ngakĩmũtindĩkĩra. Ũtakinyĩte gũtũma mbia rĩ, wĩyũragia ũramũtũmĩra mbia nĩkĩ we? Ũramũtũmĩra mbia nĩkĩ? Ndingĩyũririe tondũ ndĩratũma cia gwaka, ndingĩũririe tondũ ona wakĩũria ndũrakĩenda gwakĩrwo, ndingĩũria kĩũria ta kĩu. Koguo we nĩwe wamũtũmagĩra na kwenda gwaku, koguo ndagũbocaga? Tondũ nĩndendaga gwakĩrwo. No nginya ingĩathĩkire ngamũtũmĩra mbeca na nĩma ngakĩona nyũmba no ĩrakĩambata nĩ yagĩũka ĩgathiĩ video-inĩ, ona inyuĩ nĩmwakĩonaga nyũmba nĩ yagĩakĩtwo. Twĩ hau ha mbeca rĩ, tuonire mũndũ nĩwaugire mũndũ ũgwĩtwo Hannah Maina onake nĩ akorirwo akĩoya mbeca ciaku. Ũcio nake oyaga na njĩra ĩrĩkũ na arĩ ũũ kũrĩ we? Rĩu rĩ na gũkũ Naikuru rĩ gwatuĩkire gũkũ nĩ kũrĩ kĩama na nĩ kũrĩ aini a gũkũ. Rĩu Annie Maina anjĩrĩte nake nĩwe mũnene wa aini a mwena ũrĩkũ, a mwena wa na gũkũ Naikuru. Ũguo rĩu agĩtuĩka tarĩ we rĩu ũranjaba nĩ twanyitana kĩama kĩa Nairobi na gĩkĩ kĩa Naikuru. Rĩu hau nĩ hokĩire tondũ nĩwe wakĩoneka nĩwe ũracugurika mũno. Annie Maina ũyũ rĩ nĩ wamũĩ mbere-inĩ ĩyo? Niĩ ndiamũĩ, ndamũmenyeire hau. Hĩndĩ ĩyo ndatuĩka nĩ ndoka gũkorwo nĩ aini rĩ, nĩho ndamũmenyeire. Niĩ ndiamũĩ, ndatũraga gũkũ Naikuru na niĩ ndiamũĩ, onake ndanjũĩ. Na ũkĩmũtũmĩra mbia mũtũmagĩra ciake ciarĩ cia gwĩka atĩa? Annie Maina? Annie Maina nĩ nderagwo ndĩmũikĩrie mũnengere ici akũgũrĩre indo cia nyũmba. Rĩu ndamũikagĩria nĩgetha nĩ cia indo cia nyũmba icio ona ihana ũũ. Rĩu icio nderirwo ndĩmũtũmĩre, ngĩkĩmũtũmĩra. Koguo weragwo tũma cia nyũmba? Niĩ nĩ gũkoma andũ ndakomandagwo na ihenya tũma harĩa, na ihenya njikĩria ngagĩka oro ũguo. Tume hau na kĩndũ kĩngĩ ingĩenda tũthererwo mũno mũno makĩria. Wathiĩ gwa Karangũ nĩwacangĩrwo, ngwatanĩro yaku na Karangũ rĩ ĩhana atĩa?
gwa Karangu ti guthii twathire ithuĩ twatuĩka nĩ ndaheo kĩarĩ nĩkĩo twathire kuona twathiĩ hau nĩho ndonire Karangu naniĩ Karangu agĩgĩũka na indo ciake rĩu cia gũkĩoya mbica hau nĩho twamenyire na Karangu niĩ ndiamũĩ mbere no nĩ ndaigua Karangu. Tumanie kamũira mũthiĩte kũrĩa rĩ ndĩrona ta okorwo ndirahĩtia mũno rĩ twata ndamuonete mwena Karangu kĩrabu kĩngĩ kĩ mwena ũyũ wa bypass mwĩkorwo mũgĩcanga mbeca hau naho no ririkane muonete mbeca ta cigana hĩndĩ ĩyo mwacangithagia na Karangu rita rĩa mbere kana Karangu rita rĩa mbere muonanĩire kũ? Tuonanĩire mũgũnda-inĩ kũrĩa ngũthiĩ mũgũnda kũheo mũgũnda nĩgetha ndĩgĩakĩrwo mburoti-inĩ ĩyo rĩ hau nĩho ndonire Karangu rĩa mbere. Rĩu kuma hau rĩ nĩ ndatuĩkire nĩ ngũthondekerwo ndaci nĩgetha tũkĩone mbeca cia gũgĩteithia kana cia gũgĩaka nyũmba ĩyo nĩgetha ĩkĩrĩke. Tũgĩthiĩ tũgĩkĩmĩthondeka Thĩka kũrĩa nderĩ biũ. Twathondeka rĩu ndĩkuo twarĩ ningĩ na Karangu. Kũu ndĩkuo ningĩ ndonire Karangu. Okay, Karangu nĩ ũkacangithia. He kĩndũ hihi wamuneire kana he kĩndũ kĩarutirwo kĩgiĩ Karangu? Kũrĩa Thĩka rĩ ona ndacangĩirwo mbeca rĩ nginya mũini wainaga kũu atĩ nĩ ekũrĩhagwo. Rĩu ona Karangu ndiũĩ kana onake no akĩrĩhĩirwo ũhoro hau niĩ hau ndimenyaga tondũ gwatuĩkire andũ othe nĩ ona nĩ kũririkana nĩ harĩ mũini ũmwe wanegedire mũno kũu wĩtagwo Wahome wa Maingĩ. Nĩ arakarire mũno tondũ oririe kĩũria Maina tũgũka gũteithia Karanja kana tũgũka kũmumania? Twagĩrĩirwo nĩ gũka kũhe Karanja kila mũndũ enakĩo kana nĩ mbeca ningĩ ũratũnengere o iria ningĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũhe? Wahome nĩ aririe ũhoro wa mũthemba ũcio. Ũguo rĩu either Karangu nĩ anegerio kanyamũ ndiũĩ. Okay, nĩ mwaigua nĩ mwathiĩ ndaci ya kũrĩa ndere biũ. Ndaci ĩno mwathiĩ rĩ mbeca ciĩkĩragwo thimũ-inĩ yao? Ciekagĩrwo thimũ-inĩ yakwa ngĩcoka ngĩrwo ndĩmũikĩrie ikĩrie Maina tondũ ona ici ciekagĩrwo gĩkotoni-inĩ cia kwendia CD rĩ ciothe ona ndiamenyire ciuma mbia cigana. Ũrĩa gũtuĩka atĩ harambĩ nĩ yekwo mũgacoka na hau kamĩtĩ tondũ ona kamĩtĩ gũtiarĩ gũtirĩ nginya kamĩtĩ ya ũhoro ũcio. Ũguo cioirwo na gĩkotoni ona ndinamenya nĩ mbia cigana ngĩtigwo nduma-inĩ ũguo. Nĩ wageririe gũkinyĩra makĩria ciarutwo cigana? Nĩ twageretie kũũria no tworia twerirwo ona bata ndiuma gũcangithia bata kuma atĩ andũ nĩ mamenya nĩ ndĩracokire wĩini-inĩ na Maina akiuga nĩguo ekwendaga tondũ rĩu andũ nĩ magĩũka wega. No ũhoro wa mbeca ndendire kwenda kũũrio kĩũria ta kĩu. Tena kwarĩ gũtuku tondũ nĩ waigua twarire tũkĩina rĩu nĩ mũndũ ethare ũrore kana nĩ ũgũthiĩ kwĩigĩra narĩ hanini. Tũtingĩahotire kwamba kwaria ũhoro wa mbeca ndiamenyire. Ona thutha ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkinyĩra ũmenye kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩoneka kũu kĩaiganaga atĩa kana kĩahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ? Tũtiamenyire tondũ Maina ndendaga kũũrio kĩũria ta kĩu. Ũngĩathire kũmũũria nĩ mũkũhĩtania. Aigaga niĩ nĩ niĩ ndĩ na ũhoro ũyũ na niĩ ndĩrakithia nyũmba na nyũmba ndĩakithagio nĩ mabundi merĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩraka. Rĩu tũgĩetera nĩgetha nyũmba ĩgĩakwo. Tũrĩ o hau ha ndaci ĩyo ya ndere biũ rĩ nĩ kĩĩ kana ũririkane ũrĩa wakoragwo ũgĩthiĩ ndere biũ? Ndere biũ rĩ nĩ twendagia CD. He CD ciambĩte ikarutwo tũgĩciria no tũnengere mũndũ CD aingĩre nayo mũrango-inĩ tuone mbeca. No ciacokire ikĩingĩra kũu thĩinĩ CD icio igĩtuĩka atĩ mũndũ rĩu agũre CD. Na nĩma nĩ ciendangirio na ikĩendagio no itiathirire. Nĩ ndatigirwo na CD nyingĩ mũno ta kotoni ng'ima cikoragwo cikarĩte oro ũguo na ciakĩrutĩtwo na mbia o iria ciagĩcangagwo nĩ andũ. CD nĩcio ciarutĩtwo na mbia cia andũ arĩa matũmaga. Mũndũ aruta mũhothi
tukiona nĩ wega no gũthondekwo CD no nĩ mĩbango ya maina ĩyo ti niĩ ndarutĩte akĩona no athondeke CD nĩgetha o mũndũ akaingĩra rĩngĩ akendio ta ciringi 1,000 na andũ nĩ magũrangire no itiathirire itũraga gwakwa nyũmba. CD ici rĩ ciahũthĩrĩte ta mbia cigana kũringana nawe kana nĩ werirwo CD ici ciahũthĩra mbeca cigana? Aca niĩ ndierirwo mbia iria ciahũthĩrĩte tondũ nĩ ndĩrakwĩra mĩbango ya maina ndenda handũ mũratinda mũkĩrana kĩ nĩ gwĩkekaga na ndendaga kwĩrwo. Niĩ ndonire CD cioka ngĩkĩrwo ici rĩ ici nĩ tũkuona mbia nacio rĩu ikĩendio na itiahotire gũkinya ona ha itũraga gwakwa nyũmba. Ciarĩ makatoni ta maigana? Ciarĩ nyingĩ nĩ ciarĩ CD ta makotoni 2 na ikotoni kĩmwe nĩ kĩendirio kĩmwe gĩtigara nĩkĩo ngorwo nakĩo. Na CD ici ciĩna nyĩmbo iria wainire rĩngĩ upya kana no cia nakũu kabere? Ciaimĩte cia nyĩmbo iria ndainire mpya na ona itikorwo na mbica ciarĩ audio nĩ audio. Ndaigua wagweta ũhoro wa nyĩmbo. Nyĩmbo nacio rĩ no warutĩire nyĩmbo ciarutirwo na mbeca ciatũmagwo nĩ andũ. Rĩu matũma rĩ niĩ nderirwo nĩ tũgakũrutĩre nyĩmbo tondũ rĩu nyĩmbo nĩ cieka atĩa mbia nĩ cioneka tũgĩthiĩ rĩu tũgĩthiĩ nĩ kũrekondi no ona rekondi ĩyo mbia iria ciahũthĩrire na ndiamenyire. Mwarekondire audio kana video? Twarekondete audio no twacokete tũkoya video thutha. Nĩ tuoete video nini iria twatwarire YouTube. Tutakinyĩte wa YouTube rĩ tũcoke haha gũkũ Delview tiga CD ici mwakorirwo mũkĩendia rĩ he kĩndũ kĩngĩ mwakorirwo mũkĩrĩrwo nĩ Akenya tiga mĩcango ĩno mwakorirwo mũgĩcangithia? Nĩ harĩ mũtumia wakirire hau akiuga heo kahanya agĩũka akĩanĩrĩra akiuga nĩ Karanja ndegũcoka guota mwaki wa ngũ nĩ ngũmũhe riko rĩa thitima. Rĩu akĩanĩrĩra no ndiacokire kuona riko rĩu ndonire kameko nĩko gokire mũciĩ nĩko gonako. Ũcio nĩwe watũheire na nĩ harĩ mũthuri ũngĩ nake oigire nĩ ekũheana mũgũnda eka ng'ima mwena wa Kĩrĩnyaga na ndirĩ ndacoka kuwona rĩngĩ. No wageririe gũbuata ndeto ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ na mũgũnda tondũ ngaci nĩ yagĩũka rĩ mũgũnda naguo nĩ ũkũria Eva Maina mũgũnda gwathiĩ atĩa? Nĩ ndamũririe na hĩndĩ tũrĩte gũthiĩ ndaci Kĩrĩnyaga mũthuri ũcio nĩ okire o rĩngĩ na akiuga mũgũnda ũrĩa aheanire ũrĩ oho no kuma hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio nĩ wathirire na ndirĩ ndona mũgũnda ũcio. Nĩacokerete o rĩngĩ akoiga nĩ aheanire na nĩ ekũheana nginya eka ingĩ 2 nĩ mage icio ti ciakwa no wakwa nĩ eka 1 no ũhoro ũcio nĩ wacokire ũgĩthira oro ũguo na ndirĩ ndona mũgũnda ũcio. Mũthuri ũcio nĩ ũrageria kwaranĩria nake ũmenye ndeto ciĩgiĩ mũgũnda ũyũ? Ndirĩ na thimũ yake ngĩrĩte gũte thimũ no njethire namba yake ya thimũ nĩgetha ndĩmũrie ndingĩamba gũtua cira wake. Koguo nĩ akũhete mũgũnda na ngoro njega? Ũcio nĩ ahete nĩ harĩ itarĩ ndawona na niĩ ndirĩ na namba yake tondũ no ndĩkĩmũrie kana ũkĩrĩ oroho. Tume hau tũingĩre ndeto ĩgiĩ ũhoro wa inanda. Inanda ici watwĩrire ũkorwo nacio rĩ ciaumire kũ? Ciĩtagwo indo cia bandi. Indo cia bandi? Indo cia rwĩmbo ndaheirwo nĩ mũthuri ndainaga gwake harĩa Limuru wĩtagwo South Kairũ itũra rĩtagwo rĩa Kabũkũ. Ũcio nĩwe wangũrĩire indo iria nyinaga nacio na iria ndatigĩtie ngĩongererwo nĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Jimmy Soma Mbaiti wa gũkũ Naikuru. Acio marĩ erĩ nĩo magũrire indo ciakwa cia rwĩmbo. Gũtirĩ kĩndũ ndagũrire na mbeca icio ndahũthagĩrwo nacio. Ndagũrĩirwo nĩ athuri acio marĩ erĩ. Koguo indo icio citiagũrirwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩa SAMU? Aca
acio makori ona magĩũka tũga kuonana na gũkũ Naikuru makori indo icio ndĩ nacio ndarĩ nacio gũkũ mũciĩ. Okay, tume haha harĩ indo tũthi kũrĩa nĩ mwaka tũthi kũrĩa Delview. Ndaci nĩ yathira Delview. Ndaci yarĩa Karanja nĩoka. Karanja nĩ acoka ũini-inĩ. Kumania na hau rĩ nĩ mwathire rĩu kũrĩa mwena wa mũgũnda kana trust nyingĩ cia mũgũnda ciathirĩre hau Delview? Twarĩkia ndaci tuoka twaikaranga hanini gwatuĩkire tũthiĩ rĩu mũgũnda-inĩ nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie mwako. Na nĩtwathire kũu na tũkĩhothangĩrwo mbeca oro ũguo nĩ andũ, na mbia icio ningĩ ngĩrwo ningĩ njikie na ngĩmaikĩria na tũgĩtuĩka rĩu nĩtũkwambia rĩu gũgĩaka. Na nĩguo twakĩheagwo nginya mahiga marutĩtwo nĩ ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui, aheanĩte mahiga ma 100,000 rĩu tũkĩambia gwaka. Mwĩ Delview rĩ nyũmba nĩ yakĩtwo? Twĩ Delview rĩu mwĩna mwarĩ Delview? Nĩ yakĩtwo nĩ harĩa ndakinyĩte igũrũ biũ no nĩ yagĩthiaga na mbere tondũ twathiaga gwĩka ndaci nĩgetha tũhote kũmĩrĩkia. Koguo nyũmba nĩ yakĩtwo mũgĩthiĩ Delview? Nĩ yakĩtwo. Na mwathiĩ kwĩ nyũmba gũthi kuona nyũmba rĩ nyingĩ nĩrĩo mwathire mũgĩcangithagia kana gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Twathiĩ kuona nyũmba tũkĩneo taitũ rĩ ndũĩ no tũgũcoka tũgĩthiĩ media-inĩ no twagĩtagia mbeca na andũ magaikia mbeca o ũguo kahora kahora. Koguo mũgũnda ũcio wa Nairobi nĩ ũrĩ taitũ? Ndũrĩ taitũ, ngoragwo na ĩtagwo certificate. Certificate nĩyo ndĩ nayo na nĩndĩrageragia gũcaria ũrĩa ingĩona taitũ no ndĩrahota kũgĩa nayo. No taitũ mũtira kambuni mamwĩraga atĩa ũhoro wĩgiĩ taitũ? Nĩmerĩgĩte kũnjĩra ndĩmanengere document ciakwa ngĩmatũmĩra pini no matiĩrĩgĩte kũnjĩra makinyĩte kũ. Koguo mũgũnda wĩho? Wĩho, ti mũgũnda nĩ plot ĩho. Okay, nĩ mwagĩthiĩ kũrĩa nĩ mwakiuga nyũmba mwakĩhotherwo nĩ mwakiuga nyingĩ nĩ mwathiĩ nyũmba ĩkinyĩte rento. Gũcoka gũthiĩ atĩa hau nyũmba nyingĩ? Niĩ ũndũ ũcio nĩguo wamakirie mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩte rento nĩndakenete mũno ndoigĩte nĩndagĩa mũciĩ tondũ nĩtwakĩmĩikagia nginya media andũ othe nĩmonaga. Niĩ tũikarangĩte ndaiguire nyũmba rĩ nyũmba nĩĩraharaganire na nĩma ngĩthiĩ ngĩkora nĩma nĩĩraharaganire. Nĩ harĩ ngũu mwena mũgima ũguo rũthingo rũmwe rwarĩ thĩ no nĩyamakirie tondũ ndanyita ihiga ũguo ndatindĩka ũguo ngona nĩrĩagwa ngarigwo atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ kaĩ yakagwo ĩtarĩ na thimiti. Na ndoria andũ a kũu ngĩmoria rĩu nyũmba ĩno rĩ nĩa mangĩkorwo matharĩtie makĩnjĩra kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩthagia nyũmba ya mũndũ. Na ndakinya ngĩra nginya ona mabundi marĩa makaga macokire gũthiĩ na indo ciakwa tũmaigire matinarĩhwo. Mathire na hurumbarũ na iciko 2 na ndoo ya gũitĩrĩria maĩ na harĩ o kĩndũ kĩngĩ makuire kũu gĩtararĩkana nĩkĩĩ moigire matirarĩhagwo. Rĩu ndiũĩ ũcio tondũ akĩrĩ ũhoro wakwa rĩ niĩ ngĩkĩeherera. Kĩrĩa rĩ nũ wakũhũrĩire thimũ kwĩra nyũmba nĩ ya momorwo? Nĩ Maina. Kana nyũmba nĩ yagwa? Niĩ ndahũrirwo nĩ Eva Maina akĩnjĩra nĩwamenya Karanja nyũmba nĩĩragũire. Ngĩmũria atĩ ĩragwa? Ĩĩ nĩĩrahũrirwo nĩ andũ acio nakũu. Ngĩmũria marakĩhũra nyũmba yakwa atĩa? Ĩhĩ mwambate ona kũu mũthiĩ muone ũrĩa ĩgwĩte. Nĩma no gũthiĩ twathiĩ tũgĩthiĩ tũkĩona nĩma nĩ ngũu. Koguo Eva nĩwe waumire na ũhoro? Nĩwe waumire na ũhoro atĩ nyũmba nĩ ngũu, nĩwe wanjĩrire. Na mwathire na ũkũ? Twathire na Ann Maina mũtumia wa Naikuru na tũgĩthiĩ na andũ hena andũ a media mokĩte na nĩ a Kameme. Na twaumire na ngari gũkũ ya gũkombora tũgĩthiĩ nginya kuo kuona. Twakĩona tũgĩkora nĩma nĩ ngũu tũgĩcoka. Na mwathi kũrĩa rĩ
nĩ mwakorire Eva Maina ũyũ kũmwĩra nyũmba nĩ ĩgũire? Eva Maina ndakinyire kũu, ndakinyire kũu, no korwo nĩ athire wiki kũndũ itamenyire, no ndathire. Nyũmba nĩ yakĩgwa, gũgũcoka gũthiĩ atĩa ndeto ciĩgiĩ matirio na nyũmba yagwa rĩ, o Maina nowe wacokire akĩnjĩra rĩu haha rĩ, tondũ yagwa rĩ, mahiga maya rĩ nĩ mekũiyĩrwo kũndũ gũkũ, tũgwĩka atĩa? Hihi nĩ twĩke atĩrĩrĩ, nĩ tuoe mahiga maya rĩ, mũthuri wendagia mahiga harĩa kambĩ ya ĩtagwo Kĩnamba rĩ, ihiga rĩrĩa rĩothe rĩtarĩ ikuũ rĩ, nĩwamenya nyũmba ĩyo ndĩngĩcoka mahiga marĩa mararĩho tondũ kwĩ mangĩ makuĩte na mũkĩmaruta no megũkua. Tũgĩkĩoya tũhiga tũrĩa twarĩtwo wega, nĩmakinyire kĩndũ 50,000 hau ũguo. Mũthuri ũcio akiuga tũmũtwarĩre, tũkĩmũtwarĩra rĩu akĩgũra mahiga mau. Agũra o Maina ũrĩa akĩnjĩra ikia mbia ici tondũ nĩcio ikũrĩha ngarama ya ngari ĩrĩa mũrehire, nĩcio ikũrĩha ngarama ya rori ĩyo ya kua mahiga. Niĩ ngĩkĩmũikĩria, ningĩ twacokire naguo tũtarĩ na mbeca. Koguo nyingĩ mbeca cia mahiga ciacoka ningĩ nakũu, anjĩra ciarĩo nĩ rori na nĩ ciarĩo nĩ ngari ĩrĩa ĩgũtũkuĩte na nĩ ciarũgamĩrĩra maũndũ marĩa mauma kũu. Tũgĩkĩneana mahiga, gũtirĩ mahiga rĩu marĩa me kũu, no anga marĩa magĩkuire marĩa matangĩarutĩkire. Nĩ njũĩ mwĩroreri haha nĩho wetereire mũno gũkorwo ũkĩmenya mbivu na mbichi ya rũgano rũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, na ũrĩa mũkĩũĩ nĩ akorirwo akĩgweta andũ ngũrani, na koguo twĩna statement kuma kwa Safaricom, statement ya Mpesa ya mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, na nĩ statement approved nĩ Safaricom, ĩna mũhũri wao, na statement ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩ-approve tarĩki 27 November 2023. Statement ĩno nĩ ya mĩaka 2 kuma January 2021 nginya December 2022. Na gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo tũgĩetha statement ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Karanja David ya Mpesa nĩ kwenda kũmenya nĩma nĩ acangĩirwo nĩ Akenya, nĩma aini acio akorirwo akĩgweta nĩ amatũmĩire mbia, na koguo nĩ ngũguũria just a few pages tondũ statement ĩno nĩ ndaihu mũno, nĩguo ndĩmuonie nĩma kana nĩ maheni mũndũ ũgwĩtwo Ephantus nĩ atũmĩirwo mbia na kana Ann Maina nĩ atũmĩirwo mbia. Na koguo ngĩguũria gwĩ kũndũ notĩte nĩma andũ aya nĩ matũmĩirwo mbia, no ndingiuga nĩ mbia iria ciakorirwo cikĩgwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja David. Na ona nyingĩ ngĩthoma statement, wĩira wa ma angĩkorwo nĩ matũmĩirwo mbia, andũ aya no mangĩũka mauge nĩma nĩ ndatũmĩirwo this amount of money nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, na ndahũthĩrire mbia icio na njĩra ĩno, kana ndekire na mbia icio ũndũ ũyũ. Na ngĩrora statement ĩno nĩ notĩte kwĩ kũndũ gwabuĩragwo petrol stations ngari, na nĩ mũkĩũĩ Karanja David ndarĩ ngari, akoragwo na nduthi, na he handũ harĩhirwo, gwĩciria nĩ mattress yarĩhirwo tarĩki 11 January 2021 22,800, na ndiũĩ mwĩroreri mattress ya mbia icio ĩhuana atĩa kana ĩigana atĩa, no we njũĩ nĩ ũrĩ warora supermarket na wakĩona mattress ũrĩa ĩkoragwo ĩhuana, ndigwĩciria nĩ ĩrĩa tũrakĩonire kwa mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, tondũ tũrakũrire tũ mattress twĩrĩ tũigananĩrĩire, na ndiendire gũkorwo ngĩoya tondũ nĩ magĩtuonirie, ndiendire kuoya tondũ acio nĩ aciari aitũ na tũtingĩkĩanĩka njaga ciao, na ona condition ya ũrĩrĩ nĩ njũru mũno, tondũ nĩ matwĩrire ona ũrĩrĩ ũcio wagũire the first night woka, na ũrĩrĩ ũcio mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũthiĩ no eyonere ũhũrĩrĩirwo mbaũ kũũnyitĩrĩra, na koguo you can understand the state kana ũrĩa maica marĩa maraikara nĩ maica ma thĩna,
na gĩtĩ kĩrĩa kĩrakĩrwo nĩ kĩagũrirwo kana kĩarehirwo gĩkĩerũ, matirĩte haha gũikarĩra cushion, matirĩte na mattress ĩngĩ thiru. Kũrĩ tarĩki 10 January 2021, mũndũ ũgwĩtwo Hannah Maina nĩ atũmĩirwo ciringi 50,000 mathaa ma 1:28 cia hwaĩ-inĩ. Ũngĩguria nĩ ndĩrona handũ hangĩ mũndũ ũgwĩtwo Ephantus Mbogwa atũmĩirwo 15,000 mũthenya wa 13 January 2021 mathaa ma 8:53 cia mũthenya. Oroho nĩ ndĩrona tarĩki 18 January 2021 Hannah Maina nĩ atũmĩirwo 5,000 na mũndũ ũgwĩtwo Ephantus Mbogwa nĩ atũmĩirwo 5,000 tarĩki 17 January 2021 mathaa ma 3:41 cia ũtukũ. Ũngĩrora haha kwĩna andũ angĩ tũnũtĩte makoragwo magĩtũmĩrwo mbia, na tondũ tiagwete thĩinĩ wa rũgano ndikwenda kũrehe ndeto icio haha. Oroho nĩ tũrona kwĩ mbia ciatũmagwo mabengi-inĩ ta Absa na Equity, tũtiũĩ bengi icio nĩ cia mũndũ ũrĩkũ kana andũ arĩkũ. Na kũrĩ tarĩki 19 mweri wa January 2022 mathaa ma 4:45 cia ũtukũ Hannah Maina nĩ atũmĩirwo ciringi 10,000. Na tarĩki 19 January 2021 mathaa ma 3:04 cia ũtukũ Ephantus Mbogwa nĩ atũmĩirwo ciringi 60,000. Oroho nĩ ndĩrona kwĩna bengi ya Absa yatũmĩirwo 35,000 na ciringi 250 mweri 23 January 2021 mathaa ma 7:00 cia mũthenya. Na oroho nĩ ndĩrona kwĩna bengi ya Equity yakorirwo ĩgĩkĩrwo ciringi 20,000. Na mwĩroreri nĩ ũrona nĩma ũguo mũndũ ũgwĩtwo Karanja David arauga nĩ atũmĩire andũ aya mbia, no tũtingĩkiuga nĩ mbia icio akĩgwetire. Na koguo ĩyo nĩyo statement ĩrĩa twĩnayo, na tondũ kwĩna raini ĩngĩ Karanja David ahingũrĩirwo rĩrĩa acangagĩrwo mbia, nĩ tũrageria gũkorwo tũgĩethana na statement tuone kana nĩ gũkĩonekana database-inĩ ya kũrĩa Safaricom, tondũ raini ĩyo nĩ yahingirwo na ĩkendio rĩngĩ, na koguo nĩ kaũndũ kangĩ take time. No nĩ tũkũgeria juu chini tũmenye kana raini ĩyo onayo mbia iria ciatũmĩirwo, tondũ raini ĩno twĩnayo ĩno yarĩ na rĩtwa rĩa mũtumia, ĩno ndathoma kana ngũroraga statement nĩ ĩronania ingĩ round off akorirwo receive about 800,000. So tũtingĩmenya mbia iria ciacangirwo kũrĩa Delview ciarĩ cigana, iria kũrerwo aini rĩrĩa makorirwo perform nĩ maheirwo mbia, na tũtingĩmenya raini ĩno ĩngĩ yakĩendeirio mũndũ ũngĩ yatũmĩtwo mbia cigana, tiga tuonire statement ĩyo, na ningĩ tũmenye andũ aya makorirwo makĩheo mbia cigana. Gĩtũmi nyingĩ kĩnene gĩa gwetha statement ya bengi ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Karanja David aigithagia nayo, tũrenda kũmenya, tondũ nĩ kũrerirwo rita rĩa mbere Karanja David arĩhirwo makĩria ma 20,000 nĩ YouTube, no na nyingĩ nĩ akoretwo receive mbia kuma kwĩ YouTube. Nawe mwene akĩaria arauga he handũ onire ta athakĩrwo kamũthako, na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gũkorwo akĩhingũra another YouTube channel. Kũringana na statement ĩno ndĩnayo, ĩna mũhũri wa Equity, na statement ĩno tũmĩrutĩte kũrĩa Gate House building harĩa Naikuru, na it is a certified true copy of the original.
twakorirwo tukiheo nyamu ino ina signature na twakorirwo tukiheo mweri 30 mweri ucio rathirire wa November 2023 na ngimirora statement ino tondu ni ya kuma January 2021 nginya December 2022 kumaanisha ni statement ya miaka 2 na maritwa ma customer ni David Karanja David na account number yake haha. Turona from this statement mbia iria akorirwo akiamukira kuma kuria kwa YouTube ni mweri 15 mweri wa 6 2021 na atumirwo ciringi 14,931. Oroho ni akorirwo agitumirwo tariki 23 mweri wa 8 2021 agitumirwo ni YouTube 8,600 memwe. Kumaanisha kuma hau mundu gwitwa Karanja David ndari amukira mbia kuma kwi YouTube na koguo tutingimenya uria gwathire na mbere kana niki kiarire kingi. Na mwiroreri he undu ngwenda gutheria thiini wa riri wa Muini iria show iria ngoragwo ngika na iria ikagwo ni mundu gwitwa wa ndua ya thuna cia ngogoyo. Tugetha aini tutikoragwo tukimenya kana matikoragwo makimenya ni turathi kumacerera. Twikaraga thi tugeciria tucerere family fulani kana tucerere muini fulani, tugeka research twamenya kuria muini ucio aumite, tugekinya kundu kuu. Na riria twekinya kundu kuu kwaria ma ungienda kumenya kuria Kamaru athikirwo kana tungienda gucerera family iyo kana tungienda gucera haria mbirira iyo iri, tukuoya maguru tuthie kundu nginya kuria Murang'a Muthithi. Na tondu tutiwe ni Muthithi hawega mundu ni kuririria kana ugo niguo twikaga tukoririria gwa Kamaru niku. Na koguo andu itura riu matingirigwo kana matingiura muno ni magukuhe leads umenye kuria mundu ucio ari. Na riria twakinya kundu kuu ni tukoragwo tukioya consent. Na koguo andu aya maratuhura makiuga ni turathukiriria aini, ni turaguthithania aini. Kwa Karanja David riria twakinyire ithe twathiite kuoya show itu na mainly tukorwo tukienda kumenya muini uyu orire ku, akoretwo aikairie atia na nyimbo iria akoretwo akina ni cimuteithagia. Mainly indo icio nicio twendaga gukorwo tukimenya. Na riria twathire gwa Karanja David twathiite na gitumi kiu. No riria ukuigwa kwina rugano rungi mwiroreri ndingioka ndinie handu hau ndihatinie ngurehere haria hehega hatingikorwo na kihoto tondu ona mundu uyu niendaga gukorwo akirorera rugano ruria eka atia aheana. Na koguo akora he handu ndiratinirie handu araragiriria undu ni akona ndi mundu biased. Na koguo ni twarehire rugano o uria twaheirwo na nie ndiagwetire mundu na nie ndiorotire mundu, ndamureheire o uria twareheirwo kana twakorwo tukiheo ni mundu gwitwo Karanja David. Na kuma hau niho twakioire step ino ya kwenda ku fill in marima mau. Na mundu gwitwo Eva Maina ni tugeretie kumukinyira no ndari ready kwaria na he handu turakionire energy iria arakienda gukorwo akietha kihoto giake. Na koguo nie no njuge tutiekaga ni tondu wa views na tutiekaga kuhurithania muini eni. Ni ona ndire ndacemania na aini acio tiga aya thia gwetha ground tokorwo he kahinda gagikorwo gagikinya ndimethe. Na koguo ndire ha kumenereria mundu, ndire ha kuhura mundu aca. Angikorwo ni ma mundu gwitwo Karanja David ni atunyirwe indo ciake turetha kihonia na nikio twethete producer, nikio twethete mundu gwitwo pastor na kwina andu angi meyumiritie marenda kwaririria ohoro uyu uria wakorirwo gugithi na mbere. Na koguo undu ingiuga ndikwenda gukorwo ati ni ndekiraga turumo rugano-ini ruru tondu kwina andu acio matwitite marenda kuheana their side of the story. Na koguo undu ingiuga kihonia kia rugano ruru kina Ephantus Maina, kina mundu ugwitwo Anna Maina na mundu uria wakimateithagiriria ni Karangu Muraya, na ni tukio Karangu ni ateithagia andu aingi.
no ndĩmahoe mũno maikare thĩ, tondũ kwĩna kĩndũ ta statement, nĩguo matige gũkorwo kwĩna blame game. Na nĩ mũkĩũĩ Karanja David ti mũndũ ũhĩgĩrĩire na maũndũ ma internet, maũndũ ma YouTube, tondũ YouTube it's a process, no ekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, nginya kũrĩhwo it's a process, no ekĩrwo ũndũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩ. Na no kwage gũkorwo nĩahĩngĩcirwo handũ tũtingĩmenya. Na koguo niĩ no njuge andũ aya no maikarire thĩ o ũrĩa matuire atĩ nĩ makũmũteithia. Mũndũ gwĩtwo Eba Maina, Ann Maina, Karanja David, mũtumia wake, pastor, andũ acio othe arĩa tuonire makĩmũteithĩrĩria gũcanga mbia, maikare thĩ marĩrĩrie ũndũ ũyũ. Hangĩkorwo Eba Maina nĩ atũmĩirwo 10,000, 1,000, 5,000, 60,000, 100,000, oke na statement yake amwĩre mũndũ nĩma nĩ wandũmĩire mbia ici, ndekire nacio ũũ, no. Mbia iria twacangĩirwo kũrĩa Delview nĩ twatarire ciarĩ ici na twekire ũũ, no, cigĩthira. Na ĩyo nĩyo njĩra njega ya kũhota gũcoka kũrĩ Akenya, mamere nĩma nĩ gwacangirwo mbia ciarĩ cigana ũna, gwathire ũũ no, na rĩu no twende gũteithia mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, tũmũteithie atige kũheo nyũmba, tondũ ena kabroti handũ, methe ũrĩa mangĩmũteithia maica make magacĩre. Na koguo nĩ thengiũ mũno mwĩroreri nĩ gũkorwo ũkĩnjĩrorera, na ngũhoe mũno ũkorwo ũkĩhit the subscribe button, nĩguo rĩrĩa ndakũrehera aini a nahau gabere arĩa mũkĩendaga kũmona, arĩa mũtwĩtagia, tondũ nĩ mũgĩtwĩtagia aingĩ, na ona ningĩ kwĩ andũ marakoretwo magĩtũtũma nĩ marenda marima mathingwo, nĩ marenda justice ĩno tũmenye angĩkorwo kwĩna justice ĩrenda gũgĩkorwo ĩngĩ-achievwo na njĩra ĩrĩkũ. Koguo nĩ thengiũ mũno na Ngai amũrathime nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera, na tuonane rĩngĩ in the next video. Bye bye.